Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Kama unapenda Yesu ruka juu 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 juu. Kama unapenda Yesu ruka juu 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 juu. Kama unapenda Yesu ruka juu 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 juu. Rukia Yesu ndio kile kile. Oh, kile kile. Ah, ngoja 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 ngoja. Geukia jirani yako sasa. Geukia jirani yako. Bwana asifiwe sana. Mwambie kile kile. Ah, ah. Oh, kile kile. Oh, kile kile. Oh, kile kile. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Hebu cheza namna hii sasa. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Chibalelo, chibakulumbalo, chibaba betu. Oh, kile kile. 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 Bouge, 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 bouge. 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 Oh, kile kile. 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 Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu namna hii sasa. Kwenda namna hii sasa. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Vigelegele kwa Bwana. Oh. Ana baba, ana baba, ana baba, ana baba. Inua Yesu namna hii. Oh. Kuna furaha, furaha. Kuna furaha, furaha. Kuna furaha, furaha. Kuna furaha, furaha. Furaha, furaha. Furaha, furaha. Kuna kucheza, kucheza. Chezea Yesu sasa. Kuna kucheza, kucheza. Shika gita yako sasa namna hii. Kuna kucheza, kucheza. Hebu cheza gita yako sasa. Cheza kwa stali yako sasa. Cheza gita yako sasa. Twende namna hii sasa. E Baba nijaze na roho niweze kumpiga shetani. E Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. E Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. E Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. Cheza gita yako sasa namna. E Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. E Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. E katenga. Haleluya katiranga tena. Tingisha mabega. Haleluya katiranga tena. Basaika Yesu katila katenga. Basaika Yesu katiranga tena. Haleluya katiranga tena. Haleluya katiranga tena. Kwa jina la Yesu tumeokolewa. Kwa jina la Yesu tumeokolewa. Haleluya Tingisha mabega sasa. Haleluya tumeokolewa. Tingisha mabega sasa. Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Yesu wana wa Nyasaye tayanje. Ulina wanje Yesu ulina wanje. Ulina wanje Yesu ulina wanje. Ulina wanje Yesu ulina wanje. Yesu wana wa Nyasaye ulina wanje. So we must praise him. Praise him in African way. Haya. Gita yako sasa. Haya. Cheza kila nzuri. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninakutia tata. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninonie tata. Shika gita yako sasa. Eh. Wewe. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninonie tata. Shika gita. Baba anapenda muziki. Eh. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninonie tata. Oh, tata, tata. Oh, tata, tata. Oh, daddy, daddy. Oh, tata, tata. Shika gita sasa, zunguka nayo sasa. Zunguka na kitabu sasa. Ninakutia ngai wakwa ninonie tata. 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 Oya Yesu guma wekele na bimutungu. Oya Yesu guma wekele na bimutungu. Ay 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 ay. Shetani we mutumbe. Ay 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 ay. Eungu wa maruma. Oya Yesu guma wekele na bimutungu. Oya Yesu guma wekele na bimutungu. Ay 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 ay. Shetani we mutumbe. Ay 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 ay. Eungu wa Haya, twende sasa. Oya Yesu guma wekele na bimutungu. Oya Yesu guma wekele na Cheza sasa. Ay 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 ay. Haya, mguu mmoja sasa. Ay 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 ay. Weungu wa maruma. Haya, mguu hivi sasa. Mguu mmoja. So we must praise him. Praise him in African way. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Watasema umebarikiwa. watasema, watasema nimebarikiwa. Watasema. Rukia Yesu. Hapo sasa. Angalia mwenzako sasa. Angalia mwenzako msalimie. Ah, nataka tume Kimasai sasa. Egaia ndani. Egaia ndani. Egaia nasiha. Haya. So we must praise him. Ulishinda. Simba wa Yuda ulishinda. Wewe ni mwamba. Yesu ulishinda. Wewe Simba wa Yuda. So we must praise him. Praise him in African way. Tukagosatia toka. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. I want to dance like a winner man. Dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me clap, I clap like a winner man. When you see me clap, I clap like a winner man. When you see me clap, I clap like a winner man. When you see me clap, I clap like a winner man. So we must praise him. Praise him in African way. Huku na huku kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka, huku na huku kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka, hata nikiwa kazini kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka. Ah, nataka tumalizie na hii. Gatoiletana, Gatoiletana, waelikana. Eliganero, so we must praise him. Tondũ gĩthomo gĩa atumia na athuri ngwenda tũinĩre atumia rwĩmbo rũrũ kwĩyũria mũiranĩke kwĩyũria mũiranĩke Ĩrie. Haya, mũrorane atumia erĩ erĩ marorane kwĩyũria mũiranĩke Tumia Jesu ĩkĩrĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, ĩkĩrĩraina nĩ tondũ e muoyo. Thĩinĩ wa mwĩrĩ atonyaga thĩinĩ wa mũirĩtu. Agatuca Kwĩna irĩtu gũkũ? Mũirĩtu akarũgĩra Jesu ĩkĩrĩraina nĩ tondũ e muoyo. Haya, na ithuĩ tũine tũrĩ ithuothe. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Tugĩtwo thutha nĩ manene, mbere cirururia na mahiga, ũrĩa thũ ciakwa icetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njarie ihoru. Amen. Shangwe. Yes. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Aye. What the Lord has done for me, we shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, we shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, Yeah. we shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, we shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, Yeah. we shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Permanent. We shall be permanent. Yeah. What the Lord has done for me, we shall be permanent. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. permanent. How excellent is your name. Oh Lord, my God, How excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, Lord, my God, how excellent is the name. oh Lord, my God. How excellent is the name. May my mind make up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. My mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. 'Cause I want to see my Jesus Someday. I've made my mind made up, and I won't turn back. 'Cause I want To see my Jesus. someday. I got my mind made up, and I won't turn back. 'Cause I want to see my Jesus. Someday. Hallelujah. 'Cause I want to see my Jesus someday. 'Cause I want To see my Jesus. Someday. I made my mind made up, and I won't turn back. 'Cause I want My Jesus. someday. I got my mind Made up, and I won't turn back. 'Cause I want To see my Jesus. someday. 'Cause I want My Jesus. Jesus someday. 'Cause I want to see my Jesus someday. 'Cause I want to see my Jesus someday. We want to see you, Lord, someday, Lord. Nĩtũkwenda gũkwakuona Mwathani. Hey, tũtiracoka na thutha, tũtiracoka na thutha, tũtirarora na thutha. We want to see you someday. We want to see you someday. Oh my God, ũgĩũka kũgera kanitha waku. Hey, nĩngwenda gũgakorwo ho, nĩngwenda gũgakorwo ho. Oh my God, because I want to see you someday in the name of Jesus Christ. Ĩra ngoro yaku, ĩra Ngai atĩ ndũrarora na thutha, no nĩ ũkwenda gũkamuona agĩũka kũgĩra kanitha wake, agĩũka kũgĩra kanitha wake. Ndũkanatigwo na thutha. Oh my Father and my God, nĩ twakũnenehia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twakũgoca mũthamaki mwega. Nĩ gũtua tũtuĩte matua, nĩ gũtua nduĩte matua niĩ Karo Njeri, nĩ gũtua nduĩte matua niĩ, nĩ gũtua nduĩte matua, na ndirarora na thutha, ndirarora na thutha, nĩ tondũ njũthĩrĩirie rĩrĩa ũgũka kuoya kanitha waku. Oh my God. Ora mashandererebosia. Ora mashakatia ramayanda. Ori mayando. Oyande. Hayalo. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, Jesus, you love me too much, oh, Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Your love is kind. Thank you, Jesus. Ori mayandererebosia. Oh, thank you, Jesus. You love us so much, Lord. Oh, Jesus, you lay your life for us, oh God. You love us so much, oh Lord. Tazama upendo wa Yesu msalabani kwa ajili yako. Orimashayano. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name. Why you came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name. Oh, why you came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, we lift up your name on high, Jesus. Thank you, Jesus. You are worthy to Thank be you for the exalted, finished Jesus. work of the cross. We worship you, Lord. Thank you, Jesus, You are for good, loving us, oh Lord. Jesus. Thank you, Lord, for the finished work of the cross. We bless your name this evening, Lord. Worship you, Jesus. Thengi nĩ ũndũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ wendo wa magegania atia Ngai. Oh, we bless you, Jesus. Tusaidie kama kanisa, ta mũtumia wa Kristo. Oh my God, oh my Father, gũgũkinya nĩ ũhoro wa kanitha, mũtumia wa Kristo. Gũtirĩ mũthuri, gũtirĩ mũtumia, gũtirĩ mwanake, mũirĩtu, ithuĩ twĩ kanitha, mũhiki wa Kristo. Oh my God, thank you, Jesus. Thank you for the work of the redemption. We bless your name and we worship you, Jesus. We glorify your name. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How marvelous is your name, oh Lord. How marvelous is your name, oh Lord. How marvelous is your name. How marvelous is your name. How marvelous is your name, oh Lord. How marvelous is your name. How marvelous is your name. How marvelous is your name. Jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako lina nguvu, Bwana. Oh, jina lako, Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako, Jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lapendeza. Jina lako lina nguvu. Jina lako liko juu ya majina yote Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Kuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. We bless your name this evening, Lord. We humble before you, we adore you, Lord. All our hallelujah belongs to you. All the glory belongs to you. All the honor belongs to you, Lord. We bless your name and we worship you, Lord. Ancient of days, we bless your name. Rock of ages, omniscient God, omnipresent, omnipotent Lord. Gũtirĩ wĩ hinya ta waku Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia, nĩ twakũnenehia na twagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Thank you, Holy Spirit of God. We love you, Lord. Sante Mfalme. We bless you. We worship you. And we magnify your holy name. Thank you, Lord, for loving us. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, Lord. We bless your name. We worship you, Jesus. Yes, you are the Lord. Thank you, Jesus. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. You are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Oh, Most High. yes, you are the Lord. Lord, I know. You are mighty, Lord. Yes, you are Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Mighty Lord. Abba, Father. Yes, you Are the Lord. Most High. Yes, you are The Lord. Yes, you are the Lord. Yes, you You are the Lord. Most High. Yes, Yes, you are Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Thank you, Jesus. You are the Lord Most High. You are the Lord Most High. All the other gods are the gods of the works of men. You are the Most High God. We exalt you in this place. We exalt you on high, Lord. And we magnify your holy name. Thank you, Father. We bless you and we worship you. In Jesus' mighty name, we have worshipped. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Tunaweza keti chini kwa uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana na Mungu atende mema. Haleluya. Tumeambiwa kwamba sisi ni bi harusi. Haleluya. Ithuĩ tũrĩ ahiki a Kristo, tũrĩ atumia a Kristo. Amen. Kabla sijaita Pastor Dan, haleluya. Amen. Na niposa akuje atuelezee tunaenda wapi. Haleluya. Tunafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na muhiki ũyũ wa Kristo ambaye anaitwa kanisa, kuna neno ambalo our bishop, our mama alisema jana, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba huyu mke wa Kristo anazalisha. Bwana Yesu apewe sifa, anazalisha. Na kwa hivyo sisi tukiwa wake ama mke wa Kristo tunafaa kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Neno la Bwana katika John 15:16, neno la Bwana linasema ya kwamba you did not choose me, but I chose you to go and bear fruit, a fruit that will last. Bwana Yesu apewe sifa. A fruit that will last. Amen. Ndinauga muthii muhande mugunda mkivuna hizo matunda bado zitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alisema ya kwamba twende tukafanya nini? Tukavune matunda ambaye itadumu, itaishi milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kama kanisa tuko na jukumu, ama kama sisi, kama wewe mke wa Kristo uko na jukumu ya kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Na matunda haya tutayazaa vipi? Na kwenda ulimwenguni kwote. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati unaenda mahali pale na unaambia mtu ya kwamba akaweze kuokoka, Bwana Yesu apewe sifa, you are bearing a fruit in the kingdom of God. Atĩ nĩ ũraciara matunda thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Na itunda rĩrĩ rĩtirathira. Bwana Yesu apewe sifa. Hii tunda haliozi. Haleluya. Lakini hii tunda wakati unalivuna linaingia katika ufalme wa Mungu, litaishi milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hili tunda ni kama vile sisi kuna wale ambao walituvuna. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao walitutafuta. Haleluya. Na mimi husema ya kwamba found people find, found, I was found. Amen. The Jesu Kristo ndanjũririe, ithuĩ tiguo tũrarutwo. Amen. Na tondũ niĩ nĩ anjũririe rĩ, na niĩ no nginya thiĩ ngeke atĩa? Ngethe arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Na nĩgetha maingĩre kĩ? Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Rĩu nĩ itunda rĩtagathira, tondũ rĩgatũra rĩikara na njĩra iria ciagĩrĩire, rĩgatũra tene na tene. Mwathani agocwo. Tene na tene na tene. Rĩu Ngai nĩ etereire woe ikinya. Verse ĩyo ĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, and ask whatever you need, I shall give you. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe ujaenda kubear the fruit. Amen. Hallelujah. When you go to bear fruit, kana wathiĩ mũgũnda-inĩ, Bwana Yesu apewe sifa. Wathiĩ mũgũnda-inĩ ũgeka atĩa? You bear you bear fruit. Mũndũ ũcio ũkamwĩra ũhoro wa ũhonokio no agethe itunda rĩu. Na ngiuga atĩrĩrĩ, ndũkanatindanie na itunda rĩtarĩ rĩru. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tondũ ũkũgetha ũkũgeria gwĩka atĩ itunda rĩtarĩ rĩru na ritiĩgethe ritiĩgetheka. Waigua mũndũ ena pingamizi kĩkĩ mũtigacongoreine nake ũhoro wa Ngai. Rĩu nĩ itunda rĩtarĩ rĩ rĩu nĩ rĩthĩ. Thiĩ hangĩ wethe itunda rĩru na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Haleluya. Tuhurire Ngai makofi, tupigie Yesu makofi tunapomkaribisha Pastor Dan, na ndiposa akuje atupeleke hapo pengine, na najua Mungu atawatenda mambo mema. Karibu Pastor Dan. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai angeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mathenge geithie ũcio Mr. Nice geithie ũcio. Bwana asifiwe. Ĩni geithie geithanie mũgeithie mũgeithie mũgeithie. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Margaret wa thoko ndũkũgeithia mũtumia ũcio. Oh, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukagoca Ngai na tukambararia Ngai tondũ no tũthiĩte wega. Pastor Moi nĩ gũtũrehera na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai no tũthiĩte wega na tũgakĩgoca Ngai witũ na tũkambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai witũ na tha cia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngetwo Dan na ndĩna thayũ mũingĩ mũno ngahonoka na kũmenyerwo nĩ Mwathani ngagitĩrwo na kũrĩithio nĩ Ngai ũyũ witũ na ngatua matua mega na matua marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Na atĩ gwake niĩ ndikuma. Bwana Yesu asifiwe. Hihi we ũtuĩte matua mahana atĩa? We ũtuĩte matua matariĩ atĩa? Bwana tukuze. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩona kĩũria kĩmwe tu ndĩreyũria thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ nĩ tuokire kuma oro mũthenya wa iyo arĩa twakinyire oro iyo na arĩa tũrakinyire mũthenya wa ira ũthomete kĩhihi Eh? Nĩkĩ ũthomete hihi? Ndũnjokerie kĩũria. Nĩkĩ ũthomete hihi? Mũndũ wa Ngai. Eh? Tũtirĩ twathoma ũndũ? Eh? Eh? Ũhoro wa mĩtĩ ya ngingo, aha, nĩ atĩ ũcio ũngĩ ũnyitĩte. Tũtigakorwo no kuga tũrauga. Mathenge ndũgũtwara microphone harĩa. Mwĩna Mr. Nice. Eh? Harĩa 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 ũguo he mũtumia ũrĩa. Aha. Ũnyitĩte atĩa? Nĩ atĩa ũthomithĩtio? Thomete gũtuĩka mũtumia wa Kristo. Athomete ũhoro wa gũtuĩka mũtumia wa Kristo. Aha. Nũ ũcio ũngĩ wĩna ũndũ? Eh? Niĩ thomete gũtuĩka mũthuri wa Kristo. Aha, Mathenge atuĩkĩte athomete gũtuĩka mũthuri wa Kristo. Mũhiki. Aha. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ thomete gwĩkaga maũndũ ma ma. Gwĩkaga maũndũ ma ma. Jina la Bwana litukuzwe. Aha, Mr Nice ndona nĩ wareherwo. Na niĩ Ona tũthomere hau ũraguũria. Isaia 14:24. Aha. Ĩratwĩraga atĩ mũbango wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra. Mũbango wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra. Nĩ ũgũkinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Aha, no warĩkia. Mwathani arogocwo. Na aha, no ũcio ũngĩ ndaigua aranengerwo microphone mũnenge. Oh, nĩwe Mr. Wang'ombe. Ona gũtirĩ cameraman ona ũmwe ũranyita microphone. Vunja record ĩyo. Andũ mangĩrĩhio matingĩũka aingĩ. Bwana asifiwe. Ngagĩtĩa Ngai na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ macio mothe. Ũhoro wa gũtuĩka mũndũ wa Ngai in general. Bwana asifiwe. Gũtuĩka mũndũ wa Ngai, wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, maũndũ macio mothe nĩ maratwarana. Ũrĩa tũrabundithirio nĩ our bishop na ũrĩa tũrabundithirio nĩ our bishop, nĩ kũrĩ maũndũ matatiganaga. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ ingĩbatara irio no nginya njoe ikinya rĩa gũthiĩ harĩa irio cirĩ. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ingĩbatara kĩndũ nduka-inĩ no nginya nyume haha thiĩ nduka-inĩ. Nduka tiwe kũngora, no nĩ niĩ ngũkora nduka. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa gĩothe ũrabatara kana ndĩragĩbatara, gũtirĩ hĩndĩ gĩkoraga mũndũ o ũikarĩte oro ũguo tu. Bwana asifiwe. No nĩ ikinya mũndũ oyaga. Hĩndĩ tũrakorirwo tũkĩaria ũhoro wa kwandandũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ihoya rĩahoirwo nĩ mũndũ wetirwo Jabezu. Akĩhoya na atanakinya kũhoya, kiugo kĩa Ngai kĩambaga gũtarĩria atĩ atuĩtwo Jabezu nĩ tondũ nyina nĩamũgĩte na ruo rũnene mũno. Agĩcoka akĩhoya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ti narĩ korwo Mwathani weka atĩa? Wandathima. Nayo mĩhaka yakwa ũmĩke atĩa? Ũmĩararamie. Kanitha wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma thĩinĩ wa ruo ũtoĩ nĩ ruo rũrĩkũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma thĩinĩ wa maithori ũtoĩ nĩ maithori marĩkũ. Bwana asifiwe. Ũrakĩrutwo ruo-inĩ rũrĩkũ? Rũu ũtarũĩ. Ndĩrakĩrutwo ruo-inĩ rũrĩkũ? Rũu niĩ itarĩ ndĩrarũtaũkwo na kũrũmenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua marĩa mega na matua maromo. Kĩu ũĩ gĩtanĩtio nawe gĩtagĩrĩire, nĩkĩo tũrerwo ũhoro wakĩo kĩrĩ mũtĩ wa ngingo. Mũndũ nĩ ahoyagĩrwo na mũndũ nĩ arathagĩrwo, no matua ũrathi ndũcenjagia mũndũ, nĩ matua macenjagia mũndũ. Ti ihoya rĩcenjagia mũndũ. Bwana asifiwe. Tondũ korwo nĩ ihoya, mũthĩ ũyũ tũngĩũka na ciringi ikũmi tũkaigĩra haha tũkahoya cikaingĩ, nĩ ũcihoere no ũthiĩ ũcirutithie wĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũingĩra thĩinĩ wa gwĩka ũndũ ũcio in a reality way. Ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wambararie moko mũgũnda-inĩ waku. Ngai ndahoya mũgũnda ũyũ thutha wa thikũ igĩrĩ ũkorwo ũrĩmĩte, na ũthiĩ fasting. Nĩ ũkũrĩmwo ũguo nĩ ũhoe Ngai akũhe hinya wa icembe kana itinga ũthiĩ ũkarĩ. Bwana asifiwe. There are some things itacenjagia mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ wa kwaga kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. As long as nĩ ũgũikara in a delayment mood, you will always be there. Bwana asifiwe. Mũndũ nĩ atũmagĩrwo kĩndũ thimũ-inĩ, ka video ũgatũmĩrwo, no ũtangĩoya ikinya rĩa gũthiĩ kũ download gathimũ kau, ka message kau, ndũngĩmenya kĩrĩa ũgũtũmĩirwo. Ũguo the full information ti kwĩrwo nĩ ngũtũmĩire. Bwana asifiwe. Gũtũmĩrwo tiho mũico, no thutha wa gũtũmĩrwo nĩ kũrĩ na ikinya rĩngĩ rĩrĩ rĩmwe rĩa mũndũ ũroya ikinya rĩa thimũ wĩkĩre data nĩgetha ũ download kĩrĩa wĩiguire. Many of us tũiguaga kiugo kĩa Ngai, but do we download ciugo icio? Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩhota gũthoma kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũgũtũmĩrwo ũtangĩhota gũkĩgarũra ũgĩcenjie. Otherwise message ĩngĩtũmwo thimũ-inĩ yaku, no kabaca gũkorwo gagĩkuonia hena message yeka atĩa yatũmwo, nĩgetha menye nĩ message ya gĩthemba kĩrĩkũ. I have to open, no nginya hingũre message ĩyo. Ũguo nĩ kũrĩ na going beyond what you have heard. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũcokia ithagumia rĩa kĩrĩa twabundithio na twerũ. Tiga kũinũka ona ameni. Mwathani arotũteithia. No reke tũinũke na kĩndũ kĩngĩ zaidi ya amina, nĩgetha ũtuĩke ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugire. Nĩ ũrĩ waingĩria kiugo kĩu into reality. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩona kĩoneki gĩkũ remain kĩrĩ kĩoneki ũtangĩ work towards it, gĩgũtũra ũguo gĩ kĩoneki. No nginya ndute wĩra ngĩkinyĩra kĩu ndĩronire, no ti tondũ nĩ ndĩronire ndũre njikarĩte. Bwana asifiwe. Nĩ kĩrĩa Ngai aranjarĩirie na nĩ kĩrĩa igũrũ rĩrekĩrire thĩinĩ wakwa, nyambĩrĩrie kũruta wĩra ndĩgĩkinyĩrĩte, nyambĩrĩrie kũruta wĩra ngĩkinya harĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtonyaga kanitha akaingĩrĩra mũrango ũyũ agathiĩ gũikara kũrĩa thutha na agarũre gĩtĩ arore na kũrĩa thutha. Mwathani arogocwo. Tũgĩũke Mr Nice na nĩwe mũhũthũ, tondũ gĩũkĩria Pastor Mwai mũira okĩre, okĩre hau ũguo nĩ mwaka. Ndenda ũthiĩ harĩa ũingĩrĩire mũrango ũrĩa, ũthiĩ harĩa thutha, ĩĩ, ũthiĩ na ũgarũre gĩtĩ gĩaku ũikare ũrorete na kũrĩa, tondũ nĩkuo kanitha yaku ĩkĩrĩ. Kĩingĩre mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ atonya kani ithuothe tũrerathiĩ gũikara kũ, no tũrĩona mũndũ wa teraini, mũtikehũgũre mũmũrore, no mũgĩkĩrĩrwo nĩ wa ng'ombe haha TV-inĩ. Wa ng'ombe ũmũgucie wega biũ. Mwathani arogocwo. No tũrĩona mũndũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa e. Bwana asifiwe. Gũtonyera haha hatiuma issue, ona gũthiĩ harĩa thutha hatiuma na issue, no thĩna waingĩrĩra sitting position yake, tondũ ũrĩa tũikaraga tiguo ikara. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarĩrio na akahoerwo, no ahũndũka mũciĩ ahũndũkaga o mũtũrĩre-inĩ o ũrĩa ararĩ thĩinĩ waguo, ahũndũkaga o ruo-inĩ rũrĩa ararĩ thĩinĩ waguo, ahũndũkaga o maithori-inĩ ararĩ thĩinĩ wamo, gĩko-inĩ ararĩ thĩinĩ wakĩo, no kĩo ahũndũka. Mwathani arogocwo. No nginyagia mũndũ ũcio ataũkĩrwo na amenye nĩkĩ bataraga mũtũrĩre-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩ bataraga mũtũrĩre-inĩ, na rĩrĩa arĩbatara kĩrĩa amenya kĩrĩa arabatara mũtũrĩre-inĩ. Ng'ombe ndenda ũkuhĩrĩrie mũthuri ũrĩa na harĩa thutha, kamera ĩyo no ĩthonge ĩna magũrũ matatũ na yakwa ĩna merĩ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ũcio arĩ realize kĩrĩa arabatara na arĩmenya kĩrĩa arabatara, hĩndĩ ĩyo norĩo mũndũ ũcio arĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Mr Nice, angĩkorwo wa ng'ombe nĩ arĩkia, ndĩrenda wĩnji position ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Tũramuona, nĩ tũramuona. Nĩkĩ kuria mũtarĩ mũratwĩkĩrĩra? Bwana asifiwe. Tacoka hau thutha uma arealize mahĩtia make nĩ kũrectify, ekũrectify. Bwana asifiwe. Ndũkĩgĩikare ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mwathani arogocwo. Mũndũ ataũkĩrwo kĩrĩa ũgĩrire na kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndũcokaga ruo-inĩ rũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waruo. Na kĩu nĩkĩo ndĩreta downloading kana opening ya kĩu wĩiguire, kĩu wĩrirwo hingũra, kĩu wĩrirwo hingo kĩhingũre. Tiga kũinũka tu ona mĩandĩko twandĩkĩte notebook-inĩ citũ. Tiga kũinũka tu ona chapter iria tũthomete, tondũ nĩ kũrĩ andũ they are very good ũhoro-inĩ wa kũnyita, no kũnyita kũu rĩ nĩ kũragũteithia. Bwana asifiwe. Ti gũquote maandĩko na ti na ti ũru gũgũgũteithia. No quote from Genesis to Revelation, no ũinũke ũrĩ o mũndũ ũrĩ ruo-inĩ. Bwana asifiwe. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, whatever we are talking about, nĩ ũrakĩrehe into reality, nĩ ũragĩcenjia? Bwana asifiwe. Ndithi nĩwe wataũkĩrwo sitting position yakwa ndĩagĩrĩire, ũguo acenjia. Hena hĩndĩ ĩmwe ndanengerirwo ndongorie kanitha kũrĩa ndarĩ, ndarĩ ndakoretwo ndahonoka oro ũguo, na ndarĩ kijana, twarĩ kampu-inĩ. Rĩrĩa ndanengerirwo ndongorie, nĩ tondũ wa guoya warĩ thĩinĩ wakwa, na itanakinya kũnengerwo gũtongoria, ndanengeretwo kũhoya. Tũthiĩte crusade nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hwaĩ-inĩ kanitha thĩinĩ. Rĩu arĩa twathire kũrĩa lunch, ngĩrwo we nĩwe ũrahoera lunch ĩno. Ndeheire mĩhang'o, ngĩhe mĩhang'o, ngĩhe mĩhang'o. No chairman ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ wetagwo Ngũgĩ, anjĩrire thiĩ gũka tu, no nakorwo gũthiĩ gũka mathaa merĩ thaa icio noguo tũrĩrĩ, noguo tũrĩrĩa, tondũ icio tirahoerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo guoya ũkĩambĩrĩria kũhana rĩu no njũkire nyina-inĩ haha, tondũ nĩ irio ciĩ metha-inĩ, matirarĩa, nĩ metereire hoe, na niĩ no mĩha nĩguo ndĩratua nĩ maĩ ndĩrarehe ma gũthambia mũndũ hatarĩ, tondũ othe nĩ magĩthambi. Akĩnjĩra thiĩ ngũka tu, no ici tũrĩrĩa wahoera. Na nĩ angenagia nĩ firmness ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake, ndacenjagia ũrĩa auga, wĩinaina tu no no ũrĩka ũrĩa auga. Nĩrĩakinyire mũthenya ngĩnengerwo ndongorie ibada, pulpit yarĩ o gĩthemba gĩkĩ, no nĩ karĩa akoke na kamũtĩ ũmwe haha kĩanda ũguo. Nĩ tondũ wa kũina na praise team ta ũrĩa marĩkia, ndakinya nĩgetha ndongorie ibada, o kĩpindi kĩnini mũno gĩa gwĩta kiongozi wa ibada, nĩ tondũ wa guoya rĩu ndathire ngĩoyaga pulpit gakwa ngĩkarehe, na hĩndĩ ĩyo ũrakoya oro ũguo. Nĩ tondũ wa kũinaina ngĩikara nako atĩa? Bwana asifiwe. Guoya akĩmenya ona wĩinaini atĩa no ũrĩ tongo na ndũgũteithio nĩ mũndũ. Nĩguo ndarealizire ndaiga Bibilia nĩ gũteretha ĩreka atĩa. O niĩ mwenyewe rĩu ngĩambĩrĩria gũkagarũra, rĩu ngĩra andũ no nyingĩrire andũ a mahoya-inĩ nĩgetha ndĩkagarũra matekũme. Ngĩgĩkagarũra ihenya. Wamatongoria mahoya-inĩ ũgĩgacokia. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa positioning yourself. Bwana asifiwe. Tiga gũtũra wĩira-inĩ, tiga gũtũra ũndũ-inĩ ũmwe. It's high time you position yourself. Bwana asifiwe. Tiga gũtũra tuo wĩiguaga. Ũroya makinya marĩkũ ma gũcenjia ũndũ ũcio? Ũroya makinya marĩkũ ma kũrũgama harĩa hagĩrĩire? Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, wewe umejiweka poa. Murie tena, umejiweka mahali pazuri. Mũnjũrĩrie rĩngĩ, have you positioned yourself? Pastor David ũkĩhe Bibilia o Bibilia tu na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Mũrie nĩ wĩigĩte harĩa hakwagĩrĩire. Thank you. Mwathani arogocwo. Nĩgetha mũndũ aikare harĩa hamwagĩrĩire. Twathoma kana twana rũgano rwa mũndũ wetirwo David harĩa. Aingĩra kanitha o wega, no athiĩ aiga gĩtĩ ũrĩa gĩtekwagĩrĩire. Na rĩrĩa ehũgũrire mwena, ehũgũra mwena ũyũ ũngĩ, I realize I'm not at the right position. Bwana asifiwe. Ũguo ya ikinya rĩa kũji-position. Ũria na niĩ thĩinĩ wa thamaki wa mbere. Oya ikinya rĩa kũji-position na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ amwe aitũ tũtũraga ruo-inĩ, not because we deserve to stay, no nĩ tondũ wa kũrigwo na tũtirĩ tũrehera ũhoro-inĩ wa the yoke. Bwana asifiwe. Mũtĩ wa ngingo. Esau arerirwo atĩa nĩ ithe Isaka? Nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga gũikara icoki-inĩ rĩa mũrũ wa thoguo. Wanogio nĩrĩo, mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũkau, nĩ ũkauna. Ũguo ti mũndũ goka gũkunĩra. Bwana asifiwe. Ti mũndũ goka gũkunĩra, nĩwe ũkauna. Thimũ ĩno nĩ yakwa. Na nĩ wega Ngai tondũ hena message. Na thimũ ĩno rĩ, handũ haha hena message. No itangĩmĩhingũra, ndingĩmenya message ĩno ũrĩa ĩreka atĩa? Ĩrauga. Nĩ ikinya ndĩrenda tũrĩoe mũthenya wa ũmũthĩ. Ehera ũhoro-inĩ wa kũigua, ũingĩre ũndũ-inĩ wa kũ-download kĩu njiguire ndĩgĩcenjie kana kĩnjenjie. Maũndũ makorwo marĩ merĩ. It's either ũcenjie thĩ, warega kũmĩcenjia thĩ ĩgũcenjie. Kamau, waingĩra kũrĩ arata, it's either ũmacenjie, waga kũmacenjia magũcenjie. Mwathani arogocwo. Harĩa hothe ũrĩkorwo rĩ, twĩna kĩbarũa gĩa kũgarũra harĩa twathiĩ. Ũmũthĩ ingĩthiĩ kũrĩ andũ ega, ndĩ mũndũ mũũru, itangĩtua itua rĩa gũcenjia, ndathiĩ na ũru wakwa gatagatĩ-inĩ ka andũ ega, o ũrĩa ndĩroreirwo nĩ arĩa, noguo naya ega megũkweherera. Bwana asifiwe. O ũrĩa mũndũ amũkagwo, dada Sara wa Ibrahimu ngwendaga ikare o hau, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ĩrorete David, twarĩra David Bible yake, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egũgĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Nĩ matua mũndũ atuaga. Ndamenya wathe wakwa nĩ ũrĩkũ, ndathiĩ harĩa ndĩ na wathe wakwa, ngamenya ũrĩa ngũũhandũ na ũrĩa ngũwĩiga. Bwana asifiwe. Ngamenya na na ngataũkĩrwo ũrĩa ngũikara na wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩregire kuoya mere twĩ kanitha, nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 19, nĩ rũgano tũrũthomete, nĩ rũgano twanarũigua, nĩ rũgano twanarũgerera, na nĩ rũgano rĩu oro ũguo mũmũrĩkĩte dada Sara ndĩthio hau ũrĩ garũra gĩtĩ rĩu ũrore na kũrĩa o hau kĩrĩ. Thank you. Ikare oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Na kũrĩa ũgaikara ũgĩtwĩkagĩrĩra Davy hau tũkamuona, na ũngĩhota gũtũrehera gabica gake hau kĩanda no tũkene mũno na tuge ũrathimwo, tondũ no ũhote no ũregire. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 19 o harĩa 19. 19 19. 19 19. Thank you. Kiugo kĩa Ngai kĩruga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shefatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ igĩrĩ moho 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na icio cia rĩoha rĩa 12. Nake Elija akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra ciugo njega mũno, rũgano rwa gwĩtwo kwa Elisha. Bwana asifiwe. No nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtaũkĩrwo ũmũthĩ ũyũ ndũngĩtĩka itagwĩtĩte. Bwana asifiwe. Njĩtirie Bibilia yakwa ta ndorai, njĩtirie Bible yakwa, no tondũ harĩ rĩtwa rĩrĩa ngũgwetete nĩwe ũndehe. Baba Blessing ndanamĩrehe tondũ tiwe njĩtire. Pastor Daniel ndanamĩrehe to tiwe njĩti. Ũrĩa njĩtirie ndagweta rĩtwa nĩwe ũndeheire. Bwana asifiwe. Tarora mũndũ wetirwo Samueli nĩetwarwo kĩgongona-inĩ na nĩatigwo kũu. Nĩigua mũgambo wa rĩtana rĩa rĩtwa rĩake Samueli, agĩũkĩra agĩteng'era kwĩ mũthĩnjĩri Ngai Eli, akĩmwĩra, ĩ niĩ haha mwathi wakwa. Akĩmwĩra, aca ndigwĩtĩte, coka toro. Agĩcoka rĩngĩ. Samueli nyingĩ agĩũka. Mwathani arogocwo. Nĩguo ndungata ya realize ũyũ ndareyũkithia haha, nĩ harĩ na mwĩto ũrĩa enaguo. Mwĩto wa mũndũ o wothe ũtarĩ wa gwĩtua, mũndũ nĩ awĩkagĩrĩra, ndanogaga. Bwana asifiwe. Mwĩto wa mũndũ, mũndũ ndanogaga. Ritana rĩa mũndũ, mũndũ ndanogaga. Mwathani arogocwo. Arerwo coka toro niĩ ndigwĩtĩte. Naigua mũgambo rĩngĩ no aretĩka na akauma ihe, na nĩ erirwo kũrĩa arathiĩ niĩ ndinagwĩta. No tondũ araigua mũgambo wake, na nyite ũndũ ũyũ ũngĩ, mũgambo wakwa Ndũngĩtuĩka waku, Pastor Lucy. Ritana rĩakwa rĩtingĩtuĩka rĩa Baba Blessing. Ritana rĩakwa rĩgũtigwo rĩ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩa njĩtĩtwo niĩ, ũngĩgeria kũhũra ũkĩgarũra ũkĩnina niĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩcenjia na ingĩgarũra. Bwana asifiwe. Gũtigwo ndĩo niĩ mahinda marĩ mothe. Gũtigwo ũguo ndariĩ noguo hana. Despite the pain, despite kũhingĩrĩrio na kũingatwo, I will still remain Karanja. Bwana asifiwe. Mũndũ wetirwo Elisha arĩ mĩhang'o-inĩ yake, na nĩho ũhoro ũrĩ. Arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya, o ũrĩa amenyerete gwĩka kama kawaida. No thĩna ũrĩa wonekanire ũkoragwo wĩ haha rĩtana-inĩ rĩa mũndũ, tondũ mũndũ wetwo ndũrĩmĩini gũkorwo rĩo hau wetwo nĩ kuoya mũndũ agaikinya rĩa kũji position harĩa wagĩrĩire. Samueli arokĩra, ndaretĩkĩra harĩa akomaga, arathiĩ harĩ ũrĩa ũmwĩti ũyũ niĩ. Positioning yourself. Pastor Irongo no irimaini gũkorwo ũrĩ o mũtungatĩri ta atungatĩri arĩa angĩ, ũngĩaga kwĩji position harĩa hakwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Rĩrĩa rĩothe niĩ ndathiĩ harĩa hothe ndathiĩ, niĩ nyendaga gũkorwo ndĩ myself, niĩ ngarimaini gũkorwo ndĩ niĩ. Ũguo rĩrĩa ndakora andũ acio mararia na marauga, niĩ ndicenjagia tondũ wa ũrĩa mararia, ndicenjagia tondũ wa ũrĩa marauga, ndigagwo ndĩ o niĩ na ngarimaini gũkorwo ndĩrĩ o niĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ wetirwo Elisha arĩ mĩhang'o-inĩ ta njamba ĩrĩa kuria nĩ ũregire gũtwĩkĩrĩra, ĩretwo Davi, ĩharĩa thutha, e handũ harĩa hega, no ikarire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩ. Can you imagine? Nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, no ndorete kũ? No nĩ kũhunjia ndĩreka atĩa? Nĩ na gũkũ ndĩrahunjĩria. Nĩ gũtaũkwo kĩrĩa mũndũ areka, ũgaikara njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. O mũndũ othe akoragwo arĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa areka, o mũndũ othe akoragwo cuguri-inĩ iria areka, no waigua mũgambo ũkenji position kũringana na mũgambo ũrĩa waigua. Thauti ndĩmĩiguire kũ? Ũkamĩetha kũrĩa wĩkire atĩa? Ũmĩiguire. Nĩ kũrĩ o mũndũ, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai atũteithie ndagakorwe kũinũka tu ona ciugo na rwĩmbo na maũndũ marĩa mangĩ, no reke Ngai atũteithie tukiuma gũkũ tũkorwo tũrĩ na wĩra ũngĩ mwerũ, atĩ mũndũ wetirwo Elijah nĩ auma, nĩ athiĩ arĩ o mĩhang'o-inĩ yake akorie kiugo kĩa Ngai. Ritana rĩake kana ritana ũrĩa etire Elisha, onake ndamenya atĩ ũndũ warĩ mũbango-inĩ, atĩ ndauma haha nĩ ngũkora ng'ania, nĩ ngũkora ng'ania, nĩ ngũkora ng'ania. Mwathani arogocwo. Arĩ o mĩhang'o-inĩ yake athiĩrĩirie ũguo, agĩthiĩ agĩkorana kana agĩcemania na njamba yarĩmaga na mĩraũ. Ũguo rĩrĩa amuonire atĩ na ciarĩ cioho ciohetwo ikũmi na igĩrĩ, nawe Elisha arĩ kĩoho-inĩ gĩa ikũmi na gaka. Ũguo nĩ ahĩtũkire na ng'ombe cia mbere ikĩrĩma, kĩhĩtũkana na cia kerĩ, akĩhĩtũkana na cia gatatũ, na ndaciaragĩria. Bwana asifiwe. Agĩthiĩ nginya agĩkinya kũrĩ kĩoho-inĩ gĩa ikũmi na kerĩ, nĩho akorereire Elisha. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũhoro waku no ũrĩ gũkora, mwĩre ndũmĩrĩri yaku No ĩrĩgũkinyĩra. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akue ngoro kana ore nĩ tondũ athiaga akaigua Baba Blessing akĩaria, wow, niĩ ndakũra kiugo kĩu kiuma gĩakwa, ũndũ ũrĩa ndĩrahoyaga Ngai noguo aria. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio akainama ngoro akauga, kaĩ niĩ Ngai akanjarĩria tondũ ũrĩa ndĩramũhoya ndananjokeria. Akainama ngo ti gũtirĩ kũratuka na ihinda rĩtirĩ rĩrathira rĩa we gũcemania na Ngai waku. Bwana asifiwe. Don't give up. Na we wĩiguĩte, rũgama harĩa hakwagĩrĩire. Rĩrĩa njamba ĩno yacemanirie na Elija, Elisha acemania na Elija atĩ ũndũ ũrĩa amwĩkire nĩ ũũ. Tondũ ũcio rĩ, agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shafatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ igĩrĩ moho 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na icio cia rĩoha rĩa 12 aciohanĩtie igĩrĩ igĩrĩ, no we arĩ thu acitindĩkĩte. Haha nĩho ũkoragĩrĩra, nĩ kũrĩ andũ mwambĩrĩirie nao nĩ mũthiĩ ume kũraya mũno, ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Ndũkone ta gũtarĩ nga. Pastor David, ũkona my agement me kũraya mũno, Ngai nĩ amateng'ateng'eretie, kaĩ niĩ ndĩ waũ? Ũkahana ta mũndũ ũrenda gũkua ngoro. Bwana asifiwe. Tiga kũinama ngoro nĩ tondũ wa arĩa ũrona ta maririkanirwo mbere yaku, nĩ tondũ wa arĩa ũrona ta mambararirio mbere yaku. Ihinda rĩaku rĩrĩ oho. Bwana asifiwe. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga aciumĩte thutha, we arĩ na kũrĩa thutha biũ, na tondũ ũhoro warĩ wake nĩ harĩa he kĩndũ ngwĩroragĩra. Ndũke haha na ihenya mathenge, ndũke haha Kamau wa Kagego, nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ndũke haha Pastor Baba Blessing, ndũke Pastor David, na njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na tũbange raini hau ũguo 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 ũguo, George tũrorete na gũkũ ũguo ithere. No tondũ wa ũhũthũ wake, tondũ wa ũhũthũ, aya othe makĩmũira na makĩmũnyarara. Ũguo mũndũ ũkĩrĩekwo, ũyũ amba amũnyita amũcokie nako, ũyũ ũngĩ amũnyita nyingĩ amũtindĩka nako, ũcio ũngĩ taguo athiĩ atindĩkĩtwo atigwo na thu, mekũingĩraga kũ? No tondũ wa ũhũthũ wa mũndũ ũyũ nĩ acokanio na thutha, nake Ngai akaruta wĩra ũũ. Mekwĩrĩte wabici ĩna kũrĩa, mũrango ũkahingũrwo ha? Mũrango ũkahingũrwo. Mũtikĩrore andũ a Ngai, rĩu nyingĩ mama ũrĩa mekũingatĩte ndagatongorie, makora Ngai nĩ agarũrania maũndũ. Bwana asifiwe. Tiga kũng'ang'ana kwĩnji position, na itũcoke rĩngĩ. Tiga kũng'ang'ana kwĩnji posi. Bwana asifiwe. Eterera Ngai agũ position, tondũ Ngai arĩ gũ position handũ harĩa hagĩrĩire. Elisha agĩkorwo arĩ kĩoho-inĩ gĩa 12 harĩ iria ingĩ ciarĩ mbere, no ũndũ ũcio ndwagiririe igũrũ rĩkamũririkana. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ndwagiririe apositioniwo nĩ Ngai harĩa endaga kũmũiga. Mũndũ ũyũ nĩ oka nĩ akorwo, no menye no ũkorwo rĩngĩ nĩwe wahonokire mbe, no nĩguo kando thutha mũtheri matua we ona hatirĩ ũndũ ũrekaga, we ona hatirĩ kĩhonokio kĩrarĩ thĩinĩ waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ Ngai. Bwana asifiwe. No ũndũ ũmwe ũrangenia atĩ mũndũ ũyũ aingatwo arutwo harĩa hagĩrĩire, amba ũrũgame hau David, ndang'ang'anire gũcoka position-inĩ ĩrĩkũ? Erĩte nĩ aracoka akĩenda kũria kũrathiĩ atĩa rĩ, wakerĩ akĩmũgu nyingĩ hau akĩra nĩ ngũingĩra haha rĩ, nyingĩ akĩgu. Bwana asifiwe. Makĩmũingata akĩehera harĩa hagĩrĩire, harĩa ũmonaga tarĩ ho mũndũ angĩteithĩke. Makariganĩrwo igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ mawabici makoragwo makĩtwo ndũngĩmenya mũrango wĩna kũ. Mothe makoragwo mahana. Rĩu aya marera gũkũ nĩkuo mũrango kĩ. Magacoka makaigua mũrango wahingũrwo na gũkũ. Kũrĩa mekũingatanĩte nyingĩ magakora nĩkuo meka atĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ njamba ĩno yatonya ya mbere. Arehũgũrire aramarora. Aratheka. We aretonye. Bwana asifiwe. We aretonye. Aya angĩ nĩ metere. Ũguo nĩ kũrĩ ruo rũkoragĩrĩra mũndũ. Ngai akĩenda gũgũthara maũndũ-inĩ mangĩ. Nĩ kũrĩ mena rũkoragĩrĩra mũndũ. Ngai akĩenda gũkũhonokia maũndũ-inĩ mangĩ. Ngai nĩ atũmaga ũkamenwo nĩ andũ othe nĩgetha athare ngoro yaku agũ position harĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe. Kũngiri ũthiaga ũgekora I was in a position ya kuona tarĩ niĩ indagĩrĩirwo nĩ gũthurwo njiguo harĩa ndagĩrĩire. No Ngai akamenya we wacagũrwo thaa ici maũndũ mothe nĩ mathũ. Ũguo reke nyambe ndehe rũmena na kũnyararwo. Andũ acio mambe makũnyarare. Andũ acio mambe makũhũthie. Ũkaingatwo. Ta mũrata ũmwe njũĩ warutaga wĩra gũkũ kanitha gũkũ tũrĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũkorogere. Bwana asifiwe. Athambagia cioro. Athambagia cioro. Na akamenwo na agokĩrwo na akanyararwo. Nĩ arĩa marĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩ arĩa marĩ kũndũ gũkũ. Ngai akareka kĩnyararo kĩa mbere. Tondũ agũ position mbere. Andũ acio matikamenya nĩ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya ũkirĩrĩrie kũmenwo. Kaingatwo hau. Ningĩ ũkehũgũra kana nĩ ũkũiguĩrwo tha, ningĩ ũkerwo ona hahehe. Ndũkĩnjiguĩre tha, ona hahehera. Ndũkĩnjiguĩre tha, ona hahehera. Marigĩrĩrio, Ngai agagũteithia. Tondũ nĩ agũ position. Ngai ndangĩgũteithia atagũpositionĩte harĩa arenda. Bwana asifiwe. Ndũngĩteithio nĩ Ngai atakũigĩte harĩa we arĩ. Ũguo ikorwo mũrata ũcio wakwa ndamenirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, mũthĩ nĩ angĩrĩ na wĩira angiugaga. Arĩa mamũmenire hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũrata witũ na Irũngũ, nĩ mamũĩ. Arĩa mamũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, na makĩmũnyarara hĩndĩ ĩyo rĩ, akiuga Mwathani arogocwo rĩ, nĩ metĩkagia nĩguo. Ĩni. Tondũ nĩ mamuonire hĩndĩ ya kũnyara. Bwana asifiwe. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ndũkanende kwĩnji position. Endaga kũigwo nĩ Ngai harĩa hakwagĩrĩire. Ndoka na ikuru oro ũguo. Wamathĩri reke ngũhe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhetwo ciothe rĩu. Nĩ njũĩ 44 nĩ mahetwo ciothe. Reke ndĩmongerere o nini. Bwana asifiwe. No kũngĩ werĩ, nginya ndũngĩaragia. Rĩu ndĩ haha mararirikana o irũ. Mararirikana o irũa ndĩ haha. Ona kũrĩ ũrandora tu akona irũa rĩrĩa ndandĩkĩte. Na earphones. Na kĩnyatha. Nĩ gũturwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ gũturwo nĩ Ngai. Ndĩ na ikuru ngugaga atĩa? Ndĩmuongerere. Ndĩ na ikuru ndoka oro ũguo. Ndoka gũtungata oro ũguo. Ndiahotire gũka na mũtumia wakwa immediately. Ũguo nĩ ndaikarire ihinda, ndaikarire ihinda we ndĩro ũguo Naikuru, na ngaririkana wega ndakinya tu oro ũguo nĩguo hau ũrĩa mũtegete matũ nginya mwaki. No tondũ tũrĩ o ũrutani-inĩ no ngũkĩaria to ti njũru no njega. Nĩ ndokire ngĩgerera karũgendo we mũndũ atangĩhota gũgatarĩria, na karũgendo mũndũ atangĩhota kwaria ũhoro wako makĩria, no nĩ harĩa mũndũ augaga no Ngai. Ndakinya oro ũguo nĩ ndaikarire almost mĩaka mwaka ũmwe na kĩndũ. Niĩ ndĩrĩ andũ arĩa matahiũhaga kwaria o nĩo. Bwana asifiwe. Andũ arĩa matahiũhaga kwaria o nĩo, o nĩo. Ũguo niĩ no tũtũre nawe ũtanjũĩ, ũtangĩrwo ndĩũ. Niĩ no nyinũke ũtanjũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ twakorirwo twĩna ashirika arĩa marĩ Naikuru by then. Ihinda-inĩ rĩu rĩa almost mĩaka 2 matarĩ mamenya ndĩyo. O moĩ no mũhunjia wa beyond that matiarĩ na history yakwa ona ĩrĩkũ. Na nĩ rĩakinyire rita rĩakwa rĩa kwamũrwo. Mũikara na andũ mĩaka 2 matakũ wĩyo. Rĩrĩa rĩakinyire ihinda rĩa kwamũrwo gwakwa, ndamũrĩirwo o haha ndũgamĩte. Mũthenya ũcio tuokaga, niĩ ndagĩũkĩte kabere hanini. Ndũgakĩnjũrie ndaiguĩrĩire kũ. Nĩ kũrĩ maheanire rũgano ruo rĩa manjũĩ na makĩaria ũrĩa manjũĩ. Ũcio rĩ akoragwo arĩ cousin ya Reverend Rachel. Angĩ ũcio akoragwo arĩ Reverend nĩ tata wao. Tondũ matiakoretwo manjũ, tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũreke Ngai agũ position. Na ngĩikara ũguo matanjũĩ. Aingĩ thutha wa mĩaka 2 mamenyeire haha ndamũrwo mũthenya ũcio. Na agĩũka akirĩtie andũ ngari-inĩ ng'ima. Ũrĩa Reverend nĩ tata harĩ niĩ. Andũ othe magĩkira moĩ atĩa? Moĩ ũguo. No makĩhũndũka, ahũndũkire mũndũ ũmwe warĩ na gĩconoko kĩingĩ mũno. Tondũ aragia ng'ano, eĩrĩte nĩ aciũĩ, agĩkorwo ndaciũ. Nĩ muona David ũrĩa ekirwo nĩ njamba ici to ciuma na hinya. Ciathi cimũikane, cimũikanĩtie cimũcoketie na thutha. No tondũ nake ndaneyũrĩria, Ngai amũiga harĩa ekwendaga, acoka agarũrania gĩũthi. Amera ti na kũu tũingagĩrĩra, tũingagĩrĩra na gũkũ. Ũguo othe magarũrũ. Korwo nĩ akuire ngoro, athiĩ aikara thĩ rĩ, kũngĩhanire atĩa? Nĩ kũrĩ mbara mũndũ acemanagia nacio. Ingĩ ndũbatiĩ gũkua ngoro, ũikanie moko weherere. Tondũ ikoragwo cirĩ o njĩra-inĩ ya kũigwo nĩ Ngai witũ. Ikoragwo irĩ njĩra-inĩ ya kũigwo harĩa wagĩrĩire, George. Akareka ũmenwo nĩ kanitha mũgima. Ũrathiĩ o ũrĩa wothe ũracemania athiĩ agũtindĩkĩte thu. Tondũ ihinda rĩaku rĩa gũikara kũu nĩ rĩthiri. Ũguo aragũ position kũrĩa we arenda. Nawe ũng'ang'anĩte na kũregera ha? Hau. Na grace nĩ thirire. Ihinda nĩ rĩthirire. Atua andũ othe thũ ciaku nginya ũrĩa wakinya rũcinĩ rũu onake nĩ akũmena. Ũmeneire kĩ? Ona ndiũĩ. Etagwo atĩa? Ona ndiũĩ ũrĩa maramũmena etagwo atĩa. No nĩ akũmeni. Na rĩtwa ona ndoĩ rĩaku. Ona angĩrwo aheane rũgano rwaku akinya rũcinĩ rũu Ndakũĩ ũndũ ũngĩ no nĩ akũme nĩ akũmena. Ngai agĩgũ position nĩ kũrĩ na maũndũ marĩ oka marĩumĩrĩra yatachipuka. Tiga kũra nĩ tondũ wa marĩa maraumĩrĩra. Mathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ũgĩkorwo wĩna gĩcungi, tũtikĩraga cai ũkwame gĩcungi-inĩ. Manasifiwe. No twĩkĩraga cai gĩcungi-inĩ nĩgetha kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo kũnyuo na cai gĩtigwo gĩcungi. Ndĩrĩthi ndũrĩ ũrarealize nĩ ũikarĩte ũru. Mathani arogocwo. Niĩ ngwetereirie amenya nĩ aikara ũru aikare we. Nake kumbe tarĩ arona nĩ aikarire ũru. Mathani arogocwo. But he was following the instruction. Harĩa Ngai arenda gũkũiga, tiga kwĩra Ngai ndũngĩnjigire ũũ we mwathani, ũngĩnjigire harĩa. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atwaraga akũhonokia, wĩ mũhunjia, akũrehe kanitha-inĩ, akwĩra nĩguo nĩ woka, no ndĩrenda wambĩrĩrie gũthambia cioro. Ai, we mwathani we ũrauga atĩ? Akĩrora, niĩ thambie kĩoro hau nyambĩrĩirie kũ? Ngai akĩenda gũgũ position harĩa wagĩrĩ. Ĩtĩkagĩra kũigwo nĩ Ngai, ĩtĩkagĩra agagũkua agũtwara harĩa hagĩrĩire. Tuoka haha twakinya twamorwo kana ndamorwo, tho twakĩrĩo na Pastor Margaret nĩguo Reverend akĩambĩrĩrie introduction, akiuga na arĩa mũtoĩ Pastor Dan my bra, rĩu makĩonaga ndĩ mũirũ no nĩ rangi ya pesa. Kĩ mũrathekera kaĩ kũrĩ nĩ kũrĩ brown beauty, eh? Nĩ kũrĩ brown beauty, arabu mũrakĩenda tuge atĩ ithuĩ tũrĩ airũ nĩkĩ? Black beauty, rangi ya pesa. Bwana asifiwe. Ũguo Pastor Ruze ko ndũkenagĩra gũkorwo ũrĩ ũguo, niĩ ngenaga mũno. Mwathani arogocwo. No Ngai no aira makĩria, niĩ ndĩ mwerũ. Kũigwo nĩ Ngai harĩa hagĩrĩire, kũigwo nĩ Ngai harĩa hagĩrĩ. Ũndũ ũcio waria, mũndũ ũcio ainamire nĩ gĩcono, na kumania na hau ndaririe hĩndĩ ĩngĩ, ona ndendire ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩtigwo maconokete, mageretie gũkũhingĩrĩria. Pastor Mwai ndũthiĩ harĩa mũrango-inĩ, na Pastor Karo hingĩrĩrie Pastor Mwai ndakaingĩre. Ndũkĩingĩre na ũhingĩrĩrio hau, makũhingĩrĩirie hau to noho marona noho rĩingĩrĩ. Mwathani arogocwo. Makariganĩrwo Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ. Ahingĩrĩrio haha, tiga kũng'ang'anĩra haha. Mwathani arogocwo. Wahingĩrĩria haha, tiga kũng'ang'anĩra ha, eterera Ngai agũ position tondũ nĩ wa njĩra nyingĩ. Ngai witũ nĩ wa njĩra kĩ? Ngai witũ nĩ wa njĩra kĩ? Wahingĩrĩrio haha, ũgeterera Ngai agũ position kũrĩa kũngĩ arenda wĩingĩrĩre. Mwathani arogocwo. Kĩoneki gĩaku gĩtingĩkinyanĩrio rĩrĩa ũngĩingĩrĩire haha. O kũrĩa guothe Ngai ekũreka wĩingĩrĩre, kĩoneki no kĩrĩkinyanĩra. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no kĩrĩciarĩka. Bwana asifiwe. Thĩna tu no gũtũra harĩa ũhingĩrĩ, no weterera Ngai agũ position, weterera Ngai witũ agũ position na ndĩthi ũgĩũke. Weterera Ngai witũ agũ position. Ngai witũ agũ position na njĩra ĩrĩkũ? Weterera Ngai witũ eke atĩa? Agũ position, akahingũra njĩra ĩrĩa ĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgere. Ũguo thũ no irĩcono, tondũ harĩa Pastor Moi ndũgĩũke haha, harĩa Ngai arenda ũkinye na ũrĩka atĩa? Nĩ akinya harĩa hauma egwĩtĩtwo, no nĩ ekũhingĩrĩ. At times Ngai nĩ endaga tũgere njĩra ndaya. Nĩgetha thũ iconoke. Ũguo Pastor Karwe kũhingagĩrĩria mwai ndagatonyere harĩa. No njĩra ĩrĩa Ngai witũ ageria mwai ona ĩ ndaya no akinya. Bwana asifiwe. Tondũ werũ wa Ngai nĩ ũrĩ grace yake. Werũ wanatonyio nĩ Ngai ndũngĩthirĩra werũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Ũrĩ o hau weterithĩirie kĩrathi ũgĩthiũngũka ũguo nĩ kĩrathimo weterire wetereire kĩrathimo ũgĩthiũngũka ũguo ũkinye harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ wĩingĩre kĩrathimo-inĩ gĩaku wĩingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa wĩtanĩtio nawe. Kanitha wa Ngai nĩ ihinda rĩa gũtua matua. Tiga gũtũra ũira wa atĩrĩ, ai niĩ naiguo ndokĩrĩirwo ndaterethire rĩu ndĩ o haha niĩ nĩ ndahĩngirwo nĩ mũhunjia ũcio ĩ nĩ ndaingatirwo kanitha ĩ nĩ wekirwo atĩa ũngĩ gĩkundi-inĩ kĩu kĩa mahoya nĩ ndaingatirwo ĩ nĩ atĩa ũngĩ ĩ? Nĩ ndaimirwo maiki ĩ nĩ atĩa ũngĩ nĩ ndahoreirio maiki ĩ nĩ atĩa ũngĩ? Eh? Nĩ ũira ũrĩkũ ũngĩ andũ matũraga naguo? Eh? Nĩ ũira ũrĩkũ ũngĩ andũ matũraga naguo ndũgwete? Eh? Atĩ atĩ nderirwo ndiũĩ kũina rĩu ndikaina ta niĩ njĩragwo ndĩ off key na niĩ njũkaga ngaina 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 ndĩragwo ndĩ off key ningĩ ngoka mũthenya ũngĩ ngaina wĩ off key ningĩ ngoka mũthenya ũngĩ ngaina. Mwathani arogocwo. Ndigatiga kũina tondũ nĩ njũĩ tio mathondekaga nĩ Ngai ũthondekaga. Mwathani arogocwo. Ngai angĩkamenya nĩ ndĩraina ũru rĩ nĩ agacenjia mũgambo ũrĩkũ ũguo inyuĩ tigwo imũkĩnje. Bwana asifiwe. O nĩ matigwo makĩnjĩra ndĩ off key. Niĩ ndirĩ na ndirĩ na thĩna wa off key ciao. Niĩ no ngoi bata rwĩmbo nĩ rũrakinyĩra ũ Ngai witũ aigua nĩ ndĩraina ũru anjenjie. Bwana asifiwe. Aigua nĩ ndĩrahoya ũru anjenjie. Bwana asifiwe. Wĩtĩkĩre gũcenjio nĩ Ngai agũ position harĩa hagĩrĩire. Tiga gũtũra hau na wĩira yarirwo ndinaga wega niĩ nditangĩkĩnyita microphone iyo hĩndĩ ĩngĩ. Oh. Ate ate ndangĩka atĩa? Tio wathamagia kanua torenda kũmeria microphone. Mwathani arogocwo. Tuwe wathamagia kanua torenda kũmeria microphone. Ĩĩ to mũgambo nĩ wanga. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ Ngai ndĩraine ũkamera atĩ njiguaga ta ataiguaga nĩkĩo hingũraga kanua na hi nĩgetha eke atĩa aigue. Mwathani arogocwo. Tũtũrie tũtige wĩira wa gũtũra nĩ twaterethi ũtũraga wĩikarĩte handũ thĩ wa thĩna wagere ũtũraga ũguo tu. Niĩ ndekirwo, niĩ ndarĩirio, ndarumirwo, ũgĩtũra haha nginya rĩ? Ta mũrie ũgũtũra ũguo nginya rĩ? Ũgũtũra na wĩira ũcio nginya rĩ? Mwathani arogocwo. Tua matua Ngai akũige kũrĩa arenda. Wahingĩrĩrio haha ũyũ toguo mũrango wa gũtonya gũkũ. Bwana asifiwe. Mahinga haha tonyera na kũu ũmathie Ngai na kũu. Bwana asifiwe. Makũgiria gũka haha ona kĩoro-inĩ Ngai arĩ o kuo. Thiĩ wĩinĩre kũu ũgĩthambagia. Mwathani arogocwo. Ũgĩthambagia kũndũ kũrĩkũ? Ngai agagũ position harĩa wagĩrĩ. Tiga gũtũra ũng'ang'anagĩra ũndũ. Haha tũrĩ athaki a drum set atano no tũiganĩre gatĩ karĩa na nĩ kamwe ithuothe. Ona ĩhũragwo na tũmĩtĩ tũtũ na tũrĩ athaki aya o mũndũ ena moko merĩ merĩ macio nĩ maigana ũguo ithuothe nĩ tũkũhũra. Ona mũndũ angĩũka na mĩtĩ yake o mũndũ nĩ tũkũhũra ũguo no nginya tũrĩtĩre ũrĩa wĩhwehe mũirehere we ndwambe ũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Wambe ũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ ũcoke nĩ ũgũcoka handũ harĩkũ? Njũthagĩrĩria ngima ĩkĩrugwo. Maĩ makamba makaigĩrĩrwo, mwaki ũgekĩrwo mũingĩ. Magathiĩ mathongetwo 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 mathongetwo. Ngima ĩyo yaiguana rĩ, ĩrutagwo ĩgatwarwo kamwaki-inĩ gatarĩ kaingĩ. Bwana asifiwe. Ĩhĩre o porepo nĩgetha mboga nacio icokio mwaki-inĩ ũrĩa mũi. Bwana nĩarogocwo. Ũguo ũrĩa wakora agĩtungata ũkamenya no ũkorwo ũcio nĩwe wagĩrĩire nĩ kũrugwo ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ, no ihinda rĩa mboga no rĩrĩki. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ihinda rĩake. Bwana asifiwe. Korwo mũrata mwende nĩ ang'ang'anire hĩndĩ ĩyo, nĩ arĩa marĩ ho, ĩ atongoria arĩa marĩ ho. Akina Pastor Karo na akina Pastor Irungu, korwo nĩ ang'ang'anire nao, akĩng'ang'anĩra haha mbere, na wĩra wake ndwarĩ haha by then, wĩra wake warĩ cioro. Ũguo na woka wĩrwo we kũrĩa gũtirĩ tissue, oya ihenya to na Ngai agatigwo arĩ onga, tondũ nĩho wĩigĩtwo nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe. Tiga gũconokera ũndũ ũrĩa ũrawĩka. Nyumire haha thaa icio tũgũthiaga na gĩthomo na mbere. Ndauma nja ndathiĩ ndaingĩra rumu iria ci harĩa cioro-inĩ, ndakora nĩ ciuma na gĩko. Ndambĩrĩria gwetha momba nĩgetha tha he mwanake ũkire ndiramuona. Eha mwanake ũcio ũngĩ ngwĩciria arĩ o kũrĩa thutha. Oka kũnjĩra we pasi naitwo pale. Ndamenya nĩ ũyũ arahĩngĩca. Na wewe nitafutie kifuniko ya ndoo. Nitafutie kifuniko ya ndoo. Nĩtinie ndona gĩko kĩu. We no anga gũkĩonete acoke ahĩngĩce. Mathani arogocwo. Kĩrĩa wona tiga gwetha mũndũ ũcio ũngĩ oke athondeke. Bwana asifiwe. Kĩrĩa we Ngai areka wone tiga gwetha mũndũ wa gatatũ oke agĩthondeke kana wa kerĩ. Ngapi wona Pastor Irungu, kamenya maitho maku nĩmo Ngai arekire mo gũkũ ingĩrĩte aingĩ, ona angĩingĩra ũguo no njemanirie na ũngĩ auma akiuma ũguo na niĩ ndato, no nĩ niĩ ndorire ndona ngaha kũndũ kwĩna gĩko, ndambĩrĩria gwetha momba na ndigĩrĩire nĩ ndathambia tondũ nĩ niĩ nguone. Kĩrĩa wona tiga kuorotera mũndũ ũngĩ, tondũ Ngai angĩendire ũcione nĩ angĩhingũrire maitho make na matũ make. Korwo Ngai nĩendaga Eli aigue mũgambo wake, ndangĩahingũrire matũ ma Samueli, angĩahingũrire ma Eli amwĩre njĩtĩra Samueli. We wetwo tiga kũnjĩta, nĩwe wetwo thiĩ ũrũga. Ndaigua kũgũrĩra kanitha ũyũ tairũ, tiga gwetha andũ mũthiĩ mũgũre. If at all wĩna ũhoti ũcio Ngai arekire wone, rũgama ithenya-inĩ rĩu. Tiga kwĩimithia kĩrathimo na gũthiĩ gwetha andũ magoka makaritũhia rũge. Mathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kwaria ũhoro wa kĩoneki gĩake ĩrĩte nĩ gũteithĩka arateithĩka, no agakora ti gũteithĩka. Mathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũrahota kũwĩka mahinda marĩa mothe ũrawĩkaga, no the moment ũkarũgama kĩongo-inĩ uge, na rĩu nĩ ndĩrabatara gũteithĩrĩrio ũndũ mũna, ũkauga ũndũ ũrĩa mwarĩkanĩire na Ngai, na mũtiarĩkanĩire kĩng'ang'a-inĩ, mwarĩkanĩire kanyũmba-inĩ ga thiri. Rĩrĩa ũrĩwanĩka ũndũ ũcio ũkagarũrũka, aya kumbe nĩwe wĩkaga, nĩngũka gũgũteithĩrĩria, nĩ niĩ ndĩũkaga gũgũteithia ũcande gũthambia kanitha. Magoka megũka mũno, no nawe before mũthambie mekwamba gũkũhe cia nyina wa ng'ania, makũhe cia nyina wa ng'ania, makũhe cia nyina wa ng'ania, mũcoke nyingĩ mwambĩrĩrie gũthambia, makũhe cia nyina wa ng'ania, mũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria, makũhe cia mũtungatĩri, magacoka nyingĩ Sunday mũke mũikare thĩ mũhunjie tane, ũkai nĩ Bishop RK, kai ndĩmũhake maguta ndĩmũrathime. Maguta marĩa ũtatĩĩte matingĩkũrathima, ũraikarire thĩ ũramarĩrĩria na nĩwe woka makũrathime, na nĩ kamũrango ũrahingũri. Ona ũngĩitĩrĩrio ibuba rĩgima rĩa maguta macio waikarĩire thĩ ũkĩmarĩrĩria matingĩgwĩka ũndũ. No wĩra wa tũhũ. Ona ũngĩoywo rikio no wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Kũpositioniwa nĩ Ngai nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ na nĩ kwa njĩra nyingĩ. Akĩona Elisha harĩa arĩ, akĩmenya we ndenda gũkũiga harĩa hakwagĩrĩire. Akĩagithia ndungata yake thayũ wa kũrĩa yarĩ, ĩkiumagara ĩgĩthiĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩkora Elisha o kĩoho-inĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa mũgwanja, gĩa ikũmi na kerĩ, akĩmuona nĩwe ũyũ. Ũndũ ũrĩa ekire, atiaũrire nguo yake, ona ndamwĩtire, ndamwĩrire we nũmĩrĩra, aca, aũririe nguo yake akĩmũikia na we agĩthiĩra. Ona ndarũgamire, we agĩthiĩ agĩtaũkĩrwo. Elisha agĩtaũkĩrwo, wow, kĩ gĩatũma mũndũ ũcio anjikĩrie nguo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩtũmi kĩa Ngai areke wone thĩna ũcio, nĩ angĩrekire aingĩ mawone, nĩ angĩrekire aingĩ mone mũtungatĩri ũcio nĩ mũthirĩ, nĩ mũthirĩre, nĩ tũkuo. No nĩwe Ngai arekire wo. Tiga gwetha harambĩ, ona inyuĩ kanitha nĩ mwĩtagia mũtungatĩri witũ nĩ mũtarũkĩre na tũtiramũgũ. Aca, ti kanitha ũronete, nĩwe Ngai arekete wone. Mwathani arogocwo. Kanitha ũcio wĩna need ya microphone na wĩna ũhoti wa kũgũra, rũgama wĩnyika hau Ngai areka wone, wĩgwatĩre kĩrathimo, tondũ arĩa ũkũgĩra megũka nĩma nĩ mũgwĩka ũndũ ũcio, no gũtirĩ kĩrathimo mũkuona, tondũ nĩ gũthatia megũthatia. Nĩ andũ arĩa ũtũnganagia ngũ ũkauma nja cia gĩtheri kĩhĩe, nake agoka karuta, ũgoka nyingĩ ũkera tarĩ kũhĩa cihĩire ciathi, nyingĩ ũgatongania, nyingĩ nake agoka. Finally waga kwĩmenyerera, gĩtheri kĩu nĩ gũthata gĩthataga. Nĩ motungata maigana manathata simply because nĩ ndathire ngĩgĩra ng'ania, nĩ ndoire ng'ania ngĩmũhanda handũ hata atagĩrĩire gũkorwo arĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe niĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo niĩ ndakora niĩ nditindanagĩra na off key icio George atindaga mathenge atindaga akĩnjĩra we nĩ waina off key, we nĩ ũrire, we nĩ ũrire. Niĩ nditindanagĩra na ũhoro ũcio. Na nĩ harĩ ũndũ njĩraga Ngai, niĩ Mwathani ndũkanareke ningĩrĩrie mũndũ gũgũtungatĩra. We waringĩrĩrio kũnyita microphone, niĩ ngũmĩnyita kuma rũcinĩ ndĩmĩrekie hwaĩ-inĩ, ndungatĩre nga kĩrĩ Ngai ũheanaga hinya na agakũhe hinya, na ndũkanatindĩkĩrĩrie mũndũ gũtungata, tondũ the moment wamũtindĩkĩrĩria ũtungata ũcio no ũrĩritũha makĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ igana ũmũthĩ ũyũ marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo in a stagnation mood, ti tondũ they deserve gũkorwo hau, aca, no nĩ tondũ nĩ mathire makĩingĩra handũ harĩ mũndũ ũtendaga gũkũra. Ũcio nĩ ũgwati. Kanitha nĩ kũrĩ andũ nĩ thũ ya growth, nĩ ũĩ ũguo, kũrĩ andũ nĩ thũ ya ndendaga kũigua atĩ kũrĩ mũndũ ũrakũra kĩroho, ndendaga, na nĩ mũhunjia, nawe nĩ wacoka nĩwoka nĩ waingĩra thĩinĩ wake ũguo, the moment ũrĩthiĩ gũkĩra ũguo no arĩkũgũtha, ũkamwĩrehera kĩoneki kĩa mbere, gĩa kerĩ, agũcokia na thutha, agakũhumbĩra cioneki igakinya hau. Ũkamwĩrehera kĩroto kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, ũgacokio na thutha, ũhoro ũcio ũgathira, tondũ wathire ũkĩitũrũra kũndũ ũtabatiĩ kwĩitũrũ. Mwathani arogoca. Nĩ kũrĩ kũngĩ Ngai atũgerithagĩria ũnorwo tu rũhiũ rũnorwo utie iyo kisu makali ũnorwo ũmenwo ũrumwo wone hi kumbi kũrĩ andũ maugaga nĩ ahonoku na ti ahonoku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ harĩa hena Ngai wa ma ndũkenda itherũ tondũ wanagerera kũrĩ andũ marathaka na nga. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ wanakorwo kĩũngano-inĩ kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ ndaumire oro ũguo tu no aumire harĩ na gĩtũ. Mũndũ ũcio nĩ wĩtĩkĩre kũgucio nĩ mũndũ aume athiĩ tondũ nĩũĩ kũrĩa kũrahoywo Ngai ũrĩa wĩ wa ma na arĩa mena itherũ. Ta reke ngwĩre ũndũ ũtakanyuĩrĩire Pastor Lucy anjĩrire ndoikare kĩ ũtarĩ wagerera ruo ũtarĩ wagerithĩrio ruo kĩgongona-inĩ we ndũĩ ruo nĩ kuga atĩ ũtarĩ wathiĩ wĩna kĩoneki handũ ũkauma wĩ mũndũ mũtarũkĩre spiritually we tiga itherũ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua ũreke Ngai akũige harĩa we arenda. You are not late. Haujachelewa na hatujachelewa. We still have time. Bwana asifiwe. Ngai kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga njokere kiugo gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ nayo mĩaka 1000 maitho-inĩ ma Ngai no ta kĩ no ta mũthenya ũmwe. Daudi agĩgakinya rita rĩa kwĩra Mwathani mĩaka ĩrĩa wanatũrĩria twahoya ũtũkenie mũigana wa matukũ ta macio. Mwathani arogocwo. Nĩ kagerera ruo thutha wa rũrĩa rũngĩ kagerera maithori thutha wa marĩa mangĩ no ndakwĩra werũ wa Ngai nĩ ũrĩ grace. Ĩtiramakania warĩ mbere no ũthiĩte ũgĩcokagio thu ũracokio thutha with a reason. You never know no korwo harĩa thutha nĩho Ngai arenda mwambanĩrĩrie nake. And by the way nĩũĩ nĩ kaba kwambĩrĩria na Ngai 0 kũrĩ ũkorwo wĩna 10 ũingĩre kwĩ Ngai agũcokie 0 wambĩrĩrie kuo. Kĩo Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩekũingĩra mũtitũ-inĩ akore mĩtĩ mĩraya na mĩtĩ mĩkuhĩ na ĩno mĩraya nĩwe ũkĩmĩnyihanyihia na ĩno mĩkuhĩ nĩwe ũkũmĩraihia. Ũguo nĩguo areka in this season that we are. Mũndũ ũtararĩ igweta Ngai nĩ aramũtua. Mũndũ ũtaroĩkaine Ngai witũ nĩ aramũcenjeria. Mũndũ ũrarĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ Ngai witũ nĩ aracenjia wĩira wa ngoro yake. Mwathani arogocwo. Mũndũ anathinĩkanio agathinĩkanio rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ndũrĩre Ngai reke ĩno ĩkorwo nĩyo season ya gũkorwo kũrĩa ndĩ. Nĩ motungata maigana marĩ thĩiniĩ wa mũgũnda o ta ũrĩa Elisha arĩ thĩiniĩ waguo. Ndagĩrĩire gũkorwo e kũu igũrũ rĩkĩona nowe nĩkuo arĩ ndarĩ na otherwise. Nĩ igana harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti tondũ nĩ twendaga gũkorwo twĩ hau no nĩ tondũ nĩ twagereire maitho-inĩ na moko-inĩ ma andũ marĩ na mũbango ũtarĩ mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo kanitha. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndiĩ nĩkĩ kĩu in a spiritual realm igũrũ rĩragũikĩria nĩ ũkũhingũka maitho ũkĩone nĩ ũkũhingũka maitho ũgĩtaũkĩrwo nguo ĩno ĩraikio nĩ Elija agĩikĩria Elisha nguo yake ya na igũrũ ũtungata Akĩmũnengereria. Nũ ũcio warĩ mũhoi akĩingĩra kũndũ erĩte athiĩ kũmathia Ngai, akiuma ũhoi wake ũthirĩte, nĩguo igũrũ rĩrenda kũ revive once more. Nũ ũcio arĩ na ũtungata warĩ mũnene mũno thĩinĩ wake, no rĩrĩa athire akĩnyitana moko na mũndũ eirĩte nĩ kũmathia tũramathia Ngai ũrĩa wĩ wa ma, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake agĩgĩtahĩka gĩkĩnyuo nĩ mũndũ ũcio, akiuma arĩ empty. Nĩ ũcio warĩ na ihu rĩa ũtungata agĩthiĩ akĩingĩra handũ ũtungata ũcio ũgĩtuĩka miscarriage, ũkiuma agĩtigwo ũguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũigua iguaga Ngai na andũ angĩ, nĩ kuona onaga Ngai kwa andũ angĩ. Ndwĩtĩkie hamwe nani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ in a position kana ihinda-inĩ, not only positioningwo nĩ Ngai but also gũtuĩka revived. Koguo ũhoro wa kũrevivwo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku, wĩtĩkĩre igũrũ rĩkĩ revive once more. Tiga gũtara ruo wanagerera, tiga gũtara maithori wanagerera, tiga gũtara materetha wanateretha, tiga gũtara magwa wanagwa. Ndwĩhoke Ngai ũyũ wĩkaga, ndwĩhoke Ngai ũyũ ũcenjagia, ndwĩhoke Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Elisha arĩ kĩho-inĩ gĩa 12, nake Elija akĩgera harĩ we. Nyini ndĩra feel something in the spiritual realm. Ũmũthĩ ũti Elija ũragera hakuhĩ na ithuĩ, no nĩ Roho Mũtheru aragera hakuhĩ na ithuĩ. Nĩkĩ kĩu aragwĩkĩria? So you just stayed connected, si ujiunganishe tu pendwa, si ujishikanishe na madhabahu ya mbinguni, kile ambacho mbingu linakusudia kukifanya jioni ya leo. Si ujiunganishe na Mungu wetu, si ujiunganishe na huyu Mungu wetu, tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Atĩ nake Elija akĩgera hakuhĩ na Elisha, na mahinda marĩa agerire hakuhĩ nake akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Nĩkĩ kĩu igũrũ rĩrakũnengereria? Nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie kĩarĩ thĩinĩ waku at one time? Amwe aitũ nĩ ihiko, tũgĩtindĩkĩrĩrio ruo-inĩ in that pain, tũgĩtigwo tũrĩ maithori-inĩ na tũrĩ ruo-inĩ, tũgĩtigwo tũrĩ kĩeha-inĩ, gĩkeno gĩkĩehera, tũgĩtigwo tũrĩ andũ thĩinĩ witũ hatarĩ kĩndũ. Ndwĩtĩkie ũtukũ wa ũmũthĩ God is going to revive us once more. Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũndũ areka ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ igũrũ rĩreka ũtukũ wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai. Elija akĩgera hakuhĩ na Elisha, ndamwarĩirie no nĩ amũikĩirie nguo yake ya igũrũ. Ndwĩre Ngai, hutia rĩmwe Mwathani, hutia rĩngĩ Mwathani. Kiugo kĩa Ngai na mũini wa rwĩmbo arainirie arauga atĩ nĩ kũrĩ matũrire matwaranĩte nake ũguo na matigana kũmũmenya nĩwe ũ, no the moment marĩire amaheire mũgate makĩrĩa. Makĩhingũka maitho. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo gĩthima-inĩ gĩa kũgarũrwo mũtũrĩre, no tondũ wa kwaga kũrigwo, mũndũ ũcio agatũra ona ruo rwake. Mũndũ ũratũire ahingĩirwo nja wa itũra mĩaka 38, aratũrire hau na kamũrĩngĩti gake kana kamateresi, atiokagĩra. Ageria kũingĩra gĩthima-inĩ kĩu, mũraika unjuga maĩ, hagakorwo harĩ na angĩ mateithĩrĩirie andũ ao magatonya. Ti ihinda rĩarĩ rĩhũthũ, no nĩ ndĩrona na mũndũ wokaga rũcinĩ rũu na andũ ao makamũikaria, makamũingĩria thĩinĩ wa kabirika kau, makahũndũka nake. Wĩ agatigwo na ruo, wĩ agatigwo na maithori, tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩa tũtũmanĩra, nĩ tũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩathana nĩ tondũ witũ, nĩ tũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩrauga kwa sababu ya maisha yetu. Ndũtige kũina rwĩmbo rũingĩ rwa andũ anyu, rwacio magũtiganĩirie, rwacio matarĩ magũteithia, no ndwĩhoke Ngai atĩ rĩrĩa aracereirwo Jesu Kristo aramũria, ũrenda atĩa? Arambĩrĩria rũgano, ambĩrĩrie kũheana history ĩrĩa Jesu Kristo nĩ aramĩũĩ. Rũgano rwaku nĩ arũĩ, rũgano rwakwa nĩ arũĩ. Nĩũĩ materetha ndanateretha, nĩũĩ ruo ndanagerera. Ndwĩtĩkĩre gũpositioniwo nĩwe. Kĩrĩa arabatara no kũmũnengera ngoro yaku, no kũmwĩhoka kuma thĩinĩ wa ngoro yaku. Tiga gũtũra ũtitikaga ruo rwa andũ arĩa makũhĩtĩirie, rwa andũ arĩa magũthinĩkanirie, rwa andũ arĩa makũgerithĩirie ruo na maithori. It's high time you let that pain go, nigetha Ngai o ithenya rĩrĩa rĩake. Nĩ wakanirwo rĩmwe, nĩ watiganĩirio rĩmwe, nĩ waingĩrire thĩinĩ wa ruo. Ona ũmũthĩ ũkiraga ũkauga, nĩ my sister wanyingĩrie ruo-inĩ rũrũ, nĩ my brother wanyingĩrie ruo-inĩ rũrũ, nĩ mũhunjia witũ wanyingĩririe ruo-inĩ rũrũ, nĩ mami wanyingĩrie ruo-inĩ rũrũ, nĩ baba wanyingĩrie ruo-inĩ rũrũ. It's high time we let that pain go. Rekereria ruo rũu. Rĩrĩa Elisha araikĩirio nguo, ndanahũra mathabu ma ng'ombe, ma ng'ombe iria ararĩmaga nacio, nĩ gũtiga aratigire macio mothe, arauma ndungata ĩno ihenya. Nĩ ũgũtua matua makũrekereria ruo rũu, nĩgetha Ngai one kanya thĩinĩ waku. Nĩ ũgũtua matua makũrekereria ruo. Nĩ makũrĩ rĩmwe warĩ igũrũ, ũmũthĩ ũtikuo rĩ, ũgĩcoka thĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai, ndoka gũkũhe rũgano rwa Ngai woyanaga hĩndĩ ĩngĩ. Ndoka gũkwĩra rũgano rwa Ngai ũgiragia maithori hĩndĩ ĩngĩ. Ndoka gũkwĩra rũgano rwa Ngai ũninaga ruo. Ndoka gũkwĩra rũgano rwa Ngai ũcenjagia mũtũrĩre. Ndarabatara kũmenya wateithĩtio nũ nĩgetha ũkinye harĩa ũrĩ. Ndarabatara kũmenya wanyitĩrĩirwo nũ nĩgetha ũkinye harĩa ũrĩ. Ndarabatara kũmenya nĩa magũteithĩrĩrie nĩgetha ũmbũke kana ũkinye harĩa wakinyire. Wĩ arabatara ũmũnengere ngoro yaku, nĩgetha hande ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ waku, nĩgetha hande kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha hande ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiga kũina ruo rwa kũrĩa watigirwo werũ-inĩ. Tiga kũina ruo rwa kũrĩa watigirwo maithori-inĩ. Tiga kũina ruo wa mũrimũ watigĩirwo. Tiga kũina ruo rwa mathirĩ watigĩirwo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ. Nĩ kũrĩ na Ngai ũninanagĩra ruo. Njie kana nĩ tũĩ rwĩmbo rũrugaga weheragia ruo rwake karutũrũra ruothe. Ngai ũyũ witũ nĩ arutũrũraga ruo rũu. Kwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo, ĩweheragia ruo. Tũrĩine tuona thauti ya thĩ. Rutũrũra ruothe. Tutaimba tu kwa sauti ya chini. Kwĩhokera ngoro ĩno. Ngai ũyũ witũ nĩ eheragia ruo kanitha. Nĩ eheragia ruo, nĩ eheragia ruo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩ eheragia ruo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Those secrets iria ũtangĩhota gũtarĩria mũndũ, Ngai witũ nĩ ahotaga kweheria ruo ruo tũmaũndũ tu ũtangĩhota gũtarĩria kana kwaria ũhoro wamo. Ndwĩre Ngai agũteithie kũrekereria. Ndwĩre Ngai agũteithie kũrekereria ruo rũu. Ndwĩre Ngai agũteithie kũrekereria ruo rũu. Weheragia ruo. Simwambie tu hivyo kwa sauti ya chini. Rutũrũra ruothe. Nĩeheragia ruo rũu. Kwĩhokera ngoro ĩno. Ũmwĩhokere ngoro yaku. Njehererie ruo. Mwĩhokere mũtũrĩre waku. Weheragia ruo. Mwĩhokere kĩrĩa gĩtanĩtio nawe. Tondũ nĩeheragia na agacenjia. Nĩ Ngai ũcenjagia rũgano rũrĩa ũtangĩhota kũrwaria. Nĩ Ngai ũcenjagia maũndũ marĩa matangĩhota kwario. Niĩ ndĩrenda kĩu gĩ thĩinĩ waku ũkĩrekererie. Kĩu gĩ thĩinĩ waku ĩtĩkĩra gũkĩrekereria. Just surrender before him. Surrender before our Maker. Weheragia ruo. Nĩ Ngai weheragia. Rutũrũra Arutũrũraga ruothe. Kwĩhokera ngoro. Mwĩhokere ngoro yaku. Mwĩhokere ngoro yaku. Weheragia ruo. Atĩ Elija akĩgera hakuhĩ na Elisha. Mũraika ũrĩa tũtũmanĩirwo nĩwoka kweheria ruo. Nĩwe areheria ruo thĩinĩ waku. Ndũrekeherie ruo rũu. Ndũrekeherie maithori macio. You just let him position you. Mũrekereria gũ position. Tondũ nĩguo ekaga andũ ake. Ũguo nĩguo ekaga arĩa metanĩtio nake. Ũguo nĩguo ekaga arĩa metanĩtio nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩhokere ngoro yaku. Oh my God. Weheragia ruo. Oh my God. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Have your way, have your way. Have your way, Holy Spirit. Nĩeheragia ruo. Just surrender before him. Yes, tuendelee tu kuimba huo wimbo kwa sauti ya chini tu. Mwaminie moyo wako tondũ nĩguo ekaga, nĩguo ekaga. Wanatirikwo maita maigana, wanatirikwo maita maigana. Ngai ũyũ witũ ndangĩgũtirika. Wanaconorithio maigana, Ngai ũyũ witũ ndaconorithagia andũ ake. Wanathinĩkanio maigana, Ngai ũyũ witũ Ndangĩgũconora. Ndũmwĩhokere ngoro yaku, arutũrũre ruo rũu rwĩ thĩinĩ waku. Ndũmwĩhokere ngoro ĩyo, ndũmwĩhokere ngoro ĩyo, mwĩhokere ngoro ĩyo. Ehera wĩini-inĩ wa ũkawaida. Enda rwĩmbo ruo rũine rũrĩ wĩira wa ngoro yaku. Rwĩmbo rũine rũrĩ wĩira wa ngoro yaku. Rũine rũrĩ ihoya rĩa ngoro yaku. Mwĩre ũguo tu rũcinĩ rwa hwaĩ-inĩ ũyũ. Wherever you are, Ngai ũyũ nĩaninaga ruo. Ngai ũyũ nĩaninaga ruo. Ngai ũyũ nĩaninaga ruo rũrũ. Ngai ũyũ nĩarutũrũraga ruothe. Ndũmwĩhokere ngoro yaku. Ndũmwĩhokere ngoro yaku. Simwaminie moyo wako, simwaminie moyo wako, simwaminie moyo wako mpendwa. Jiachilie tu mbele za Mungu wetu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Jiachilie tu mbele za Bwana, jiachilie tu mbele zake, jiachilie tu mbele za huyu Mungu wetu. Werekererie kũrĩ Ngai ũyũ witũ. Nĩeheragia ruo, nĩeheragia ruo, nĩaninaga ruo ruothe. Amashakarabaganda, amashakarabaganda. Ũrĩa wanathinĩkanio ruo ruo tũragia thĩinĩ waku. Ũrĩa wanamũkwo ruo ruo tũragia thĩinĩ waku. Si umwaminie tu moyo wako, si umwaminie tu moyo wako, si umwaminie tu moyo wako, si umwaminie moyo wako mpendwa. Orabashakarabaganda. My God, wĩre ũguo kuma ngoro-inĩ yaku. Mwambie hivyo toka ndani ya moyo wako. Mwambie hivyo, mwambie hivyo. Amashakarabaganda, imashandarababasaya. My God, nĩweheragia ruo, nĩwĩrutũrũraga ruothe Mwathani. Oh my God, oh my God, oh my God. Ũtungata wa ninirwo Ngai nĩguo ũrenda kũrevive. Kĩoneki kĩathirire nĩkĩo Ngai arenda kwarahũra. Nĩkĩo Ngai witũ arenda kwarahũra. We wathiomaga ũmũthĩ ũyũ ndũthiomaga. Nĩwe Ngai arenda kwarahũra werũ. Oh my God, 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 oh my God. Abashakaramagana, Amashakaramayata, Ibasakaramayata. Oh my God, have your way. Oh Ramashandarababasa. My God, my God. Ruo wanagerithirio, maithori wanagerithirio, kĩeha wanagerithirio. Ngai witũ nĩ arakĩrutũrũra, Ngai witũ nĩ arakĩrutũrũra. Ramashandarababasaya, Ribashandaramamazikarabaganda. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Rimashandarababasa. Oh my God. Have your way, Jehovah God. Have your way, have your way. Have your way, mighty man of war. Have your way, Jehovah God. Wewe heragia ruo. Oh my God. You just tell him the position you. Tukimwambia tu hivyo. Oh my God. Thank you. Kidogo tu. Wĩ hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩna ruo ũtarĩ wahota kũrekereria. God cannot reposition you. Ũrĩ na position ya gũikara na ruo. Already wĩna position ya gũikara na ruo no nĩ ũrenda Ngai agũposition harĩa hakwagĩrĩire. Ndĩrenda tũhoe hamwe nawe. We wĩna ruo ũtarĩ wahota kũrũrekereria, ũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe tũkĩrĩkĩrĩria. O tũkĩina rwĩmbo rũu, ithuĩ tũtiroka gũkũria nĩ ruo rwa gĩthemba kĩrĩkũ, no ũroka kũrũtiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ruo rũgiragĩrĩria Ngai akũ reposition. Ruo rũgiragĩrĩria Ngai akũige harĩa hakwagĩrĩire. Njoo tuombe pamoja na wewe tunapoendelea kumwambia niweheragie ruo. Oh my God, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũka wa ikinya rĩa wĩtĩkio mwĩhokere ngoro ĩyo yaku. Nĩ ruo wagereire ũtarĩ wahota kũrũrekereria, rũngĩ ona ndũhotaga gũtarĩria mũndũ kidogo tu, rũngĩ ona ndũhotaga gũtarĩria mũndũ, rũngĩ nĩ mũndũ wagereire kĩgongona-inĩ ma mũndũ wehokete, no mũndũ ũcio akĩgarũrũka agĩũka agĩkũgera ngero nginya ũmũthĩ ũtũragia kĩronda thĩinĩ wa ngoro yaku. Nginya ũmũthĩ ũyũ ũtũragia ruo rwa ngero wagerirwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ na agateithia mũndũ arekererie ruo rũu. Tũkĩina rwĩmbo rũu. Oh my God. Arutorora ruothe. Ndũnoka niĩ ngũhoere, woka mbere ya Ngai witũ, woka mbere ya Ngai ũyũ witũ, woka mbere ya Ngai ũyũ witũ. Ũguo ũrĩa ũgũteithio kũmwĩra ũrekererie tuo rũu haha, rekereria tuo rũu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekereria ruo rũu kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũnoka nĩ tondũ Dani nĩ etana, aca. Woka mbere ya Ngai ũninaga ruo rũu, woka mbere ya Ngai weheragia maithori macio, woka mbere ya Ngai ũninaga gĩconoko kĩa mũthemba wothe. Oh my God, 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 my God, my God. We ũninaga ruo, we ũninaga maithori, we ũninaga kĩeha. We surrender before you, Jehovah. We surrender our lives before you. We surrender before you, Jehovah God. Rikayantarababasa. Rimashandarababasa. Rikayantaramamazia ribayanta. Rikayantaramamazaya ribashanda. Rimayantaramamazikarabaganda. My God, my God. Rikayantarababazaya. Rimayantarababazaya ribaganda. Wewe hau wagereire irio ruo, ũtungata warĩ thĩinĩ waku ũgĩthira, ũtungata warĩ thĩinĩ waku ũkĩhuka, ũkatũhoe hamwe nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Join team ĩno ĩ haha. Ũrabashandarababazaya. Waingĩrire kũndũ wĩna ũtungata, ũkiuma ũtungata ũcio ũthirĩte, ũkiuma ũtungata ũcio ũhukĩte. Nĩ kũrĩ na Ngai ũra revive, nĩ kũrĩ na Ngai ũninaga ruo na agacoka aka revive. Oh my God, oh my God, oh my God. Rabashana rababazaya. Riba kantara mamazaya ribayanta. Rimayanta rababazia ribaganda. My God, my God, my God and my Father. Oh, Rabashanda Rababazaya. Riba Kantara Mamazaya Ribayanta. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ruo rwe thĩinĩ wa andũ aya, Ngai ũkĩrorũnina, nina ruo rwĩ thĩinĩ wao, nina ruo rwĩ thĩinĩ wao, nina ruo rwĩ thĩinĩ wa andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We weheragia ruo, we ũninaga ruo, wewe ninaga maithori, wehererie maithori mao, maninĩre ruo rwao, maninĩre kĩeha kĩao. O rabashanda rababazaya, riba kantara mamazaya, riba shandara mamazikarabaganda. My God, my God, my God, my God. Oh, Rabashanda Rabo, Riba Kantara Mamazaya, Riba Shandara Babazika, Riba Kantara Mamazia, Ribo Shandara Mamazia Rikayanta, Riba Kantara Mamazaya Riba, Ribo Shandara Mamazika Rabagana. Oh, Holy Spirit, take control. Riba Shandarabo, Riba Kantara Mamasaya. My God, my Father, my God, my God, my God, my God. We oninaga ruo, we oninaga maithori, we oninaga kĩeha. Haroroka mũthamaki, haroroka mũthamaki, haroroka mũthamaki. Oh, Rabashandarabo. Rima kantara babazi karamaganda. Rima yantara babazi aribaganda. Ruo rwe thĩinĩ wao. Ngai rũrutũrũra rutũrũra ruo rwĩ thĩinĩ wao rutũrũra ruo rwĩ thĩinĩ wao rutũrũra ruo rwĩ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God. Oh my God. Jiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana. Kuna kile ambacho Roho wa Bwana anafanya. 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 Sujiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana. Oh, rabashakarabaganda. Rabashakarabaganda. Maithori macio maruo. Ngai witũ nĩ aramanina. Ngai witũ nĩ aramanina. Ngai witũ nĩ aramanina. Maithori macio maruo. Oh, rabashakarabaganda. Rabashakarabaganda. Ndathĩrĩria hinya mwerũ. Ndathĩrĩria hinya mwerũ. Ndathĩrĩria hinya mwerũ. Ndathĩrĩria hinya mwerũ. We Ngai ũninaga ruo. Nina ruo rwa ngoro ĩno. Nina ruo rwa ngoro ĩno. Nina ruo rwa ngoro ĩno. Oh, rabashakarabaganda. We ũninaga ruo. Ninera ngoro ĩno ruo. Ninera ngoro ĩno ruo. Ninera ngoro ĩno ruo. Rabashakarabaganda. Ruo ruothe Mwathani rũrothira thĩinĩ wa ũngĩromaninĩra ruo. We ũninaga ruo na maithori. We weheragia kĩeha. Kĩeherie thĩinĩ wa kĩeherie thĩinĩ wa kĩeherie thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ribashakarabaganda. Ngai ũninaga ruo. Ninĩra ngoro ici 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 ruo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũninaga maithori. Ninĩra andũ aya maithori. Mehererie kĩeha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa magerithĩirio ruo. Ngai ũkĩromaninĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabashakarabaganda. My God, my God, maninĩra ruo Mwathani. We ũninaga ruo. We ũninaga maithori. We ũninaga kĩeha. Oh, rabashakarabaganda. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩatwĩra atĩ mahinda marĩa Elija agerire hakuhĩ na Elisha, mahinda marĩa muonire nĩ nguo yake na igũrũ arutire. Oh my God, oh my God. Ndathĩrĩria gwĩtaũkwo kwa andũ aya marĩ kĩgongona-inĩ arĩa mathĩrĩirio ruo ona arĩa maratwĩrorera online ona TV-inĩ Mwathani. Oh, rabashakarabaganda. Ruo me thĩinĩ wa ruo. Ngai maninĩra. Ngai maninĩra. Ndathĩrĩria thĩinĩ wao roho wa gwĩtaũkwo, roho wa kwĩmenya. Marohanda werũ, marorũgama werũ, marorũgama hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũtugi wothe, Ngai mwene riri wothe. Oh my God, tũtikambe gũkĩra, nĩ ndĩrenda gũgũkĩria. Rimashakarabaganda. Retĩkia kumania na ũmũthĩ mũtũũro muona mwene hinya mũndũ ũyũ nĩ kũigua aigirwo thĩ kĩmũnyita guoko gwake ngĩmwarahũra arwarahũka ũtungata-inĩ Aroarahũka kĩoneki-inĩ, aroarahũka mũtũra muoyo kuma ruo-inĩ ruothe ekĩrirwo thĩinĩ wa ruo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa thinĩkanĩirio mũtũra muona mwene hinya ngĩmũrũgamia, ndathĩrĩria hinya mwerũ, ndathĩrĩria ũtugi mwerũ, ndathĩrĩria tha cia mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabashakarabaganda, my God, ndathĩrĩria hinya mwerũ kũrĩa mathinĩkanĩirio, ruo magerithĩirio, maithori magerithĩirio, ũtũra muo twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, ruo-inĩ rwa mũthemba wothe, kĩeha-inĩ kĩa mũthemba wothe, twamarahũra werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamarũgamia werũ kuma ruo-inĩ, kuma maithori-inĩ, kuma kĩeha-inĩ. Rabashakarabagana, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ, twamarahũra werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ruo magerithĩirio, maithori magerithĩirio, twamaruta thĩinĩ wamo, twamaruta thĩinĩ wamo, twamaruta thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, matikũgerera ruo rĩngĩ, matikũgerera maithori hĩndĩ ĩngĩ, twamarahũra kuma ruo-inĩ rwa mũthemba wothe, twamarahũra kuma kĩeha-inĩ kĩa mũthemba wothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao, gũtũra muoyo nĩgĩkũmateithia, nĩgĩgũkorwo na ũguni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ya kĩũndũ nĩyo twakũma, nĩyo twagĩra kĩenda, nĩyo twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza uwezo mpya ona kũrĩ arĩa maratwĩrorera marĩ TV-inĩ Mwathani, marĩ online-inĩ Jehova, twamarahũra werũ kuma mĩtũrĩre-inĩ ya ruo, kuma mĩtũrĩre-inĩ ya maithori, ũtungata wathinĩkanirio nĩguo twarahũra, nĩguo twarahũra, mũtũrĩre wathinĩkanirio nĩguo twarahũra, kĩoneki gĩathinĩkanirio nĩkĩo twarahũra, ũtungata wathinĩkanirio tauga ũrotherema mĩhaka yothe nĩyo twatuanga, twatuanga mĩhaka yothe ĩrĩa twekĩrĩirwo, nĩyo twatuanga limitation ciothe iria twekĩrĩirwo nĩcio twatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtũra muoyo twetĩkanĩria o ũrĩa Elija araikĩirie Elisha ũtungata mwerũ, aracenjerio riri, garũra riri wa andũ aya Mwathani, garũra riri wao Mwathani, nĩ tondũ wa kwĩhotha gũka kĩgongona-inĩ, magarũrĩre riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, wĩhokeku wa Mwathani witũ nĩguo ndawaria. Ndandikĩrĩa Mwathani ruo ruothe rũrĩa twanaririkanio, rũrĩa twanarĩrio, rũrĩa twarumirwo, kũrĩa twathinĩkanĩirio, nĩ tweyaũra, nĩ tweyaũra, nĩ tweyaũra, nĩ tweyaũra kumania na ũmũthĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtuona harĩa tũrathinĩkanĩtio. Nĩ gũtuona harĩa tũraikĩtio, nĩ gũtuona kũrĩa tũratetwo. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha, ũrogocwo na ũrotĩĩka, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, ona wĩ Ngai mũtugi. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku, ndarĩgoca rĩtwa rĩaku, ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku. Mũndũ ũrekĩrĩirwo mĩhaka nĩ athira Mwathani, mũndũ ũrarĩ kĩoho-inĩ nĩ gĩathira. Ũrabashakarabaganda ũtũra muona mwene hinya, kĩoneki kĩraiyĩtwo nĩ thengio nĩ kũhũndũra, nĩ thengio nĩ kũhũndũra. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mathire ũtungata-inĩ o marĩa rĩthĩra-inĩ rĩa gũkũmathia makĩongo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao, nginyagia Roho Mũtheru ũkĩthengio mũtũra muoyo. Mahũndũrĩre, mahũndũrĩre, mahũndũrĩre arĩa mathiomaga ũmũthĩ, ũmatithiomaga. Ndathĩrĩria thiomi njerũ, ndathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wao. Theti kiugo gĩaku kĩratwĩra rĩrĩa arutwo aku maragomanĩte kanyũmba karĩa karĩ ka igũrũ, ũramerĩte matikaume, nĩ tondũ ndũkũmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatũmĩra mũmateithĩrĩria. Mwene riri, mwene ũtugi, tweyohithania nawe, twenyitithania nawe, to twanenyitithania na andũ magatũthinĩkania, twanehokera andũ ngoro citũ magacinamania, no kumania no mũthĩ nĩwe twehokera mĩtũrĩre itũ, nĩwe twehokera mawĩra maitũ, nĩwe twehokera rũciaro rwitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũtongorie njĩra-inĩ ciaku, tũtongorie kũrĩa kwagĩrĩire, tũrũĩrĩre no tũmenyerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega tunapokea. Pigie Yesu makofi mazuri tunapoketi chini. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Haleluya, haleluya. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi mahinda-inĩ mothe. Tũgatĩa Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Ngai akũrathime. Ndahitha ndungata yaku Pastor Dan, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamũricĩra mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wothe wa kwĩrĩhĩria nĩguo ndamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twauga nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi mahinda-inĩ mothe. Ngai amũkĩre ũgoci wothe. Hallelujah. All the glory belongs to God. Amen. Nĩ tondũ nĩ Roho wa Ngai na nĩwe ũĩ, arauga he searches in the deep, ngoro-inĩ citũ thĩinĩ akarutũrũra. Mwathani agocwo. Amen. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Tũgũthiĩ break hanini. Amen. Na nĩgetha tũcokererie ithaa rĩu rĩngĩ. Amen. Break ya ndagĩka ta 10, ti kũrĩa, break ya ndagĩka ta 10 nĩguo. Amen. Hallelujah. Na nĩ ndona our bishop nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.